ceceni ya Inooro TV. Tariki 22 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 ni wakereka Holy 2027 ni wakereka gikega nitoka hanigetha tukorwo tugitereba na ndereti-ini ya muthenya wa umuthi thiini wa uge waku na kiria turarongoreria muno ni ndereti ikoretwo tunwe-ini twa aige makiria muno andu ethi aria marakorwo magiteta kumana na wagi wa mawira ni gukoretwo na mirurungano na mamwe ma maundu maria makoretwo makihinyiriria muno ni gukorwo ati ni marenda thirikari ikorwo ikimateithiriria guthondeka mieke ya mawira noho makorwo magiteithiririo gutigirira ati ni mahota gwikuria no nao ene makorwo makihota gwithondekera mieke no ya mawira. Muthenya umuthi ageni eretu nao amwe ni ataramu a uruti wa wira aria ngini andu meyandikite mawira mutaramu otonga wa bururi nigetha tumenye niki tungika turita bururi iguru rigi wagi wa mawira nigetha tuteithie muno makiria andu ethi aria makoretwo makigiika ni wagi wa mawira. Na mucoki ni ica-ini ikwini tukoretwo tukiona thirikari ikigeria gwetha mieke ya mawira nja wa bururi na andu aingi ethi tiga mieke yo ya thirikari ni tuonaga kuri na ingi ona maroya ikinyaria gukorwo onao ene ni marethera njira iria mangikorwo makiumagara nja wa bururi na maya mothe ugakora kuri nao ona marahuthira njira itagirire agiona magekora ni mate besha nyingi makiria makigeria gutigirira ati ni mona mieke ya mawira na maya mothe tugukorwo tugitwarithia na mbere muthenya wa umuthi niguo tukorwo tukimenya toria mucokia korwo kiuga uria tungikorwo tugiteithania gutigirira ati maya mothe kana andu ethi ni makorwo makiona mieke ya mawira na nigetha mahote gukorwo makiakaririkana no tukorwo gitu ukiaraniria na ithui kugerera mitambo itu yo kinyaniria Inooro TV na ginya namba itu ya ndumiriri nguhigire 288 na ningi ntoko twara kuria matura-ini no mbere ya tukinyete hau wabia tumenyithie mohoro. Yetago muriki wa mucoki na njira nguhite kumenyithia mohoro maria turi na motucoka tuigire thiini wa ndereti itu thirikari kugerera ruhonge rwa urimi iri nyonyitanire na gikundi ingi kana ikundi ingi itari cia githirikari ni manyitanite niguo kugacirithia urimi wa arimi anini guku bururi-ini. Mubango uyu urongoririo kuhotithia arimi gukorwo makiamukira fataraitha ya raithi na ho gukorwo na insurance ya kumarugamirira riria kimera kiaga kugacira kumana na mbura gukorwo ikineneha makiria gukorwo ikinyiha ona kana mimera gukorwo igetharikirwo ni tutambi thina uria kaingi ucungagiririo ni ucenjia wa riera na gutiga arimi handu haceke. Kanega Wabuthia ni aratarĩria. Thirikari kugerera ruhonge rwa urimi ni magite na ngirimiti na ikundi itiganite niguo kuhotithia arimi kwamukira fataraitha ya raithi na kunyihia mogwati urimi-ini kugerera mubango wa insurance undu uria ukuongerera magetha na bothi guku bururi-ini. Programu ino itagitete murimi munini ni undu hau niho hakoragwo na thina riria ringi mbura yaga guko ria ibataire thaici guti kindu mukulima aregirwo kuriha no tutietia nginya na nduru thirikari ona ndiraruta na ki haria andu twitaga development partners tunyitaine nao ne twahutie kumaiguithia magikiuga phase 1 ri nio mekuriha ikereka-ini ria mbere ria mubango uyu arimi a mbembe 250 kuma kaunti 11 nio mekugunika arimi makiria guku bururi-ini magitanywo gukuruhanio mubango-ini uyu makereka-ini maria mekurumirira mbegu ria handwo muno ni mbembe koguo turonire twambe twanjie na mbembe
niguo andu mambe mone kweli ino ni programu njega ni programu yagirire niguo riu tugioka riu phase 2 ri tukurora riu mbego ikire icingi ciothe ikundi cia Pura, Baya, Sompo na ingi itiganite ciukite hamwe kuhura njeki arimi anini mena iguni Kiondorita ari hamwe na uheani wa insurance, mathomo ma urimi na urathi wa riera niguo kuhotithia arimi anini kwihanda kumana na ucenjia wa riera uria utuikite kiremithia kinene hari mihango yao. Rui mimera na nigeaga mirimu kana hari na mirimu irokire iragiria kimera giaku kimere kana kuragia ta riu hindi no turari na locust indo ta icio ni itumaga na to ni indo utangihota gu control we ta mundu ta mukulima ri hau ni hori turokira. Murugamiriri munene wa makumbi ma kuiga irio nyumu NCPB Samuel Karugu augite thirikari ni heanite hari gutigirira buri uri na irio cia kuigana, akigathiriria unyitaniri uyu uria urorete kwarahura urimi guku bururi-ini. Mwaka ucio urathirire turaheanire fertilizer makiria ya milioni 9, mihuko milioni 9, na riu ni twanjitie kuona ni tugukorwo na magetha maiganu ma gukinyaniria kimera kiria kingi. Umithio migunda-ini urorete kwambatira kuona arimi anini riu mari na uhoti wa kwamukira fertilizer ya raithi na makiria mubango wa insurance wa kumarugamirira riria kimera kiaga kugacira. Handu-ini ha Inoro TV kuma mucii munene wa Kenya Nairobi, ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Ekimuno Karega na ripoti yo kogina kwa ikari a Elbagon ni mareganete na waki wa nyumba cia thogora wa raithi ire itanyete gukuregia kwa mugunda-ini wa thukuru wa muthingi wa Michinda. Aikari acio maugite matiakorirwo magikuruhanio thiini wa ungania wa mawoni hari waki wa nyumba icio cia raithi kuria maugite hari na njama ya kuoya gicunjĩ kia mugunda wa thukuru iyo na njira itaramenyeka na maritio thutha wa mutongoria umwe kuma gicigo kiu kia Molo ukorwo agitwo ni maabitha autuiria a DCI thiini wa ceceni ya Molo akirikana no ukoretwo akira muingi uregane na waki wa nyumba icio ndeto iria muingi ureganete nayo kaimana. Marija wa ceceni ya borithi ya Moro riria mekumagaritie muteti na wakiri Dan Mwangi, aikari maugite atongoria mwena wa Moro ni makoretwo magithagathagio kumana na mirugamo yao ya uteti, ndeto iria maugite matigwitikira. We are very clear, ti hatia mundu gucemania na andu, hatia tu ni okorora cemania gubanga undu tari mwega na nditawakiri ni njui maundu maria mega na maria matari mega. Koguo na gwita client witu kwa DCI ni uru muno na Law Society ndako ngima inform kuri iguru ati mawakiri riu ni maraharasu twaruta wira witu tugetwo kwa DCI. Mwangi etitwo kwandikithia ndumiriri kuri maabitha a utwiria a DCI mwena wa Moro agikuruhanio na gucogera andu kuregana na waki wa nyumba cia raithi, ndeto iria augite ndiri na muthingio wothe. Shukuru na Michinda ri ika ikominisho yetu gwaka manyumba na turauga atiriri okorwo andu a Moro ni marenda mathondekirwo university ri kana polytechnic ri kana college ri ti mahitia kana tiguo tondu gutie kindu gia bata githomo koguo ri andu matiagirwo kurwo ni marauga oru ati kuga ni marenda university yako riu tha ici macoketie bururi uyu kuria twari miaka ya 1990s ati ugithie na njira no nginya wihure. Aikari maugite matiakuruhanirio ni thirikari kana ni mekwenda waki wa nyumba cia raithi ukorwo githie na mbere mugunda-ini wa thukuru wa muthingi wa Michinda, makiuga hari na njama hithanie ya kuoya mugunda wa thukuru ucio. Thomitheirie ciana ciakwa kuu na tutioririo tumeirwo andu agoka kuga nyumba ciakwa ithu tutiri na thina na nyumba ciakwa arubaga ona aikari a Kasarani ri ni wega muno monete nyumba icio no nyumba icio ni ithi ciakwa Kasarani kiwanja kiu ni kinene muno na gitiri no ndu kirahuthika kingiakwa nyumba icio ri ni mekuiganira na maikare wega ningi riri Michinda ri minister ni okire nginyagia Michinda na akiuga kou tugwakirwo ki university riu university ri na affordable house ri wananchi ni kikiega na ni kwagirirwo gwikwo public participation nyumba icio igiakwo tondu ni turamenya ni biashara already kwina mundu uria mbukite kurehe mahiga kwendia bao ni turamenya yo ni biashara irenda gwikwo kuu. Handu-ini ha Inoro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona.
Tukimoko mwana ucio wa Molo thegi muno Kim ni ribotio mubunge wa Mathioya Edwin Mugo nake ni ateteire thirikari ya President William Ruto na kuga ithiite na mbere na kuhingia ciiraniro iria yeranire ona thengia wa ateti a mung'ethaniro gukorwo makimiukirira na toria Victor Kenothia aratariria Mugo aritie ari thukuru-ini wa kothi cia moko wa Mathioya kuria mwena wa Kamacharia hindi ya kuhingura ruhonge rwa guthomithia arutwo utereba na kumahe indo ingi cia kugacirithia mathomo mao. Akenya hamwe na atongoria mung'ethaniro makoretwo magiukirira thirikari ni kiria maugite ni kwaga kuhingia ciiraniro iria yamerire. No ateti aria mamenyitaga mbaru ni mamiteteire na kuga no irahingia ciiraniro ciayo. I'm asking my colleagues, this is no time for politics. Siasa itakuja, politics itakuja, ikikuja tutafanya. Wakati ya siasa ikifika tutafanya. For now, let us work. You give me a job for 5 years. You give the president a job for 5 years. You give a senator a job for 5 years. You give a governor a job for 5 years. Let us work. When time comes, you are going to mark our exam. Kila mtu atamakiwa exam yake. Ya president mtamark. Matongoretio ni mubunge wa Mathioya Edwin Mugo maugite riri ti ihinda ria kuhura uteti na kuria andu mareke President William Ruto amarutire wira. Nituguthii na mbere kuruta wira piu tariu they know haha kihuro very soon ni gugwakwo Kenya Medical Training College. Kenya Medical Training College gutire mundu wa miaka 50 gathi gutire gutuika nurse. No, it is for these young people. Onegia ko hau na bado nituramakira kindu gitagwo affordable hostels. Aritie thukuru-ini wa kothi cia moko wa Mathioya mwena wa Kamacharia hindi ya kuhingura ruhonge rweru rwa mathomo ma guthomithia utereba. Arutwo aria marutagwo mokaga attachment kuria kireni garage ni tunyitanire nake tondu na andu akwa aria turutaga ni maroka kwiruta driving guku. Ihinda-ini riu andu ethĩ ni mataritwo bata wa kothi cia moko na kurio mayukia mweke amu thirikari ni igacĩrithitie thukuru ta ici nyingĩ matũra-inĩ na kothi ici mũndũ no eyandĩke. Marĩhi maitũ makorwo me mabacĩrĩre nĩguo o mũndũ wothe wa Mathioya constituency na kũrĩa kũngĩ moke mathome gũkũ course ya driving. Niguko kwina refresher courses, niguko kwina endorsement, nitunyitanire na kiria na SACCOs cia matatu matereba mau mothe nitukumahe endorsement. Kiribotera Inoro TV kuma Kamacharia Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Thengi muno Victor, ni ribotio yaku nio tukinya nayo muthia mohoro maitu ma uge waku nigetha tukorwo tukigira thiini wa ndereti ya muthenya wa muthe tukirongoreria muigwa wa wagi wa mawira guku thiini wa bururi wa Kenya kiria gitumaga thirikari iremwo kana yage gukorwo gitura mieke meiganu ya mawira kiria andu ethi mangi kana nigetha makorwo magiturira mieke ya mawira onao na mubango uria ukoretwo ukigeria gutindikwo ni thirikari wa kuhe andu mieke ya mawira nja ya bururi uguterefona njira etariete no guteithia bururi na njira eikaire ate no gutwanjiririe ndereti ya umuthe ni Wambui ari mukiro uri ungi wa studio nitugucoka tucokererie mwena uyu Wambui. Negatho mundu mucoki na kuriwe mwiroreri wa Inoro TV toria tugukwirite ni ati onawe no ukorwo ugituhe uge waku wigi ndereti tu muthenya wa umuthi kwitukira 2288 na nitugukorwo tugicithoma uria turathie na mbere na ndereti na tugitwarithia ndereti ya uhoro wigi wagi wa mawira bururi-ini ndigukorwo ngitwarithia ndereti ino David kamwena uyu ni tondu ndina mundu ugwitwo William Waruwe na oho Dena Din Wangui ayothe nio tugukana ayeri nio tugukorwo na umweno uyu na karibuni sana thiini wa Inoro TV. Ngiambiriria nawe Mr. Waruwe no nyende hi ukorwo ugituthathaurira makiria uri ukoragwo ugika. Toguo moigwa thengio muno Wambui njitagwo William Waruwe kuma Kirogoya nitukorwo na thibitari itagwo Kirogoya Fortis Medical and Cancer Center thibitari we level 4 iri Kirogoya no how to corona college itagwo Fortis Medical Training College ithomithagia medical kana health workers ica ikuhi ni twaralaunchite unyitaniri na kambuni iri Japan
itagwo Caregate na turasainaga an MOU ĩrĩa ĩraugaga atĩ tumatrainire tumathomithĩrie health caregivers nao mamoe mamatware Japan. Actually maratwĩraga kwao kwĩna mawĩra maingĩ mũno tondũ population yao ĩrĩa nyingĩ nĩ arĩa akũrũ. In fact maratwĩraga 60% ya population yao ni akuru. From there magacoka magatwira ati they have a declining population yao ni kunyihera nyiha, it's not growing ta guku Kenya. Actually maratwiraga ati crisis ĩrĩa twĩnayo guku ya wagi wa mawira nĩyo menayo ya kwaga aruti a wira. Actually maratwiraga ta caregivers acio andu akuru maratwiraga marenda andu 980. Ona acio ni andu ingĩ muno. Na rĩu gũthiĩ Japan no kinya mũndũ athome ke Japanese na wike kĩgeranio ke Japanese nĩguo oheo visa, a working visa ya Japan gũthiĩ kũruta wĩra Japan. Koguo rĩu Fortis Medical Training College tũthomithia ke Japanese tugacoka tugathomithia caregiving na tugathomithia caregiving maratwĩra kĩndũ kĩretwo caregiving the Japanese way atwathiĩ kũu marathi makuhete wira wa caregiving. Wangui karibu sana. Ndo nawe no nyende utwire ni atia wikaga. Okay, njitagwo Jane Wanjiru Wangui. Nyumĩte Laikipia West kũndũ gĩtagwo Ng'arwa. Nyendagia nguo na ndĩ mũrĩmi. Tatwire atiriri nĩ ũrĩ wandĩkwo? Ndanandĩkwo. Ni kambuni cia gwaka barabara no gũkĩgĩa na up and downs cia project ni irugamire gutire mbeca thirikari ndiraririce bia contractor kauga riu no murugamire ya ikinya andu ngiona nao ningobatara gwika undu ungi extra ndige gutegemea no nginya nyandiko na niho riu ndanjiririe urimi. Na hindi no riu wambiriria urimire kana hindi no reke twambiririe haha wandikitwo hihi no tuthatha no utwire ni hari ngurani wonete riria wandikitwo na riria wiyandikite we mwene? Yani nyonete tonjuga ko ni ndoi miaka 5 mihituku nigia kwitete na ngauga kaba kwiyandika. Diggerigate by the way. Ngurani nike? Okay, ngurani munini wakwa ni maybe mbeca iria wari hagwo na irio rona ngona ngai ndio ni ndonaga thaisi ni ndirona ye better gukira kiria ndonaga by then. Then I have rigiru niguhota nginya gwika tumaundu twingi extra. So ni hakwa ingi prefer mundu eno hot kava kwiyandika. Kwa ni hakwa ni ndirona ni made a good choice kana ni make a decision njega. Ukoretwo ukihuthira njira iriku gukorwo gitwarithia na mbere wira waku? Has in uhoro wigie kwendia. Okay, ni mostly huthagira social media woka ni kwendia. Ni huthagira TikTok muno na Facebook ni kwendageria muno. Ni kwendia maketagira. Honorimi mostly ona anadongi makimenya no rimi ni through social media. Gicoka kurwe bwana wa Rwiri. Nitwonete andu aingi muno magiteta uhoro wigie wagi wa mawira. Na miaka-ini ya tene nitwonaga andu makirwo mathome tondu kuri na wira. Hihi undu uyu no wire mwana uguo tha ici? Githomo ti kiuru. Githomo ti kiuru. Tondu niko kihotithagia kinya kwandandura meciria. No tikio kiagirwo gukorwo kirikio mwisho. No agirwo gwiciria even outside the box. Gwiciria ni ati ungika waga wira. Actually utaru Fortis Medical Training College. Kedu turamathomithia and it is compulsory na entrepreneurship. Ati no age wira no wihotithie gwika atia kuiga wira waku. So koguo ni compulsory na turamikirira muno kinya entrepreneurship ati to kinya wiki atia to kinya wandiko. On the other hand na ithu tugacoka tugakioya itemi in case ndona kiandikwo ri tondu to kinya ukiandikwo no etho kiria ri what we are doing tukamethera riu mawira na nja toguo turekire ore na Japan. Na no tuguthi tugethagira tukinyitanagira na andu angi tuone kana no tumethere mawira na nja. But actually
training tondu ni andu ingi muno mena certificate so many mena certificate ye muhuko no matire mawira na matire ramenyora magwikana na certificate yo koguo ona githomo na tugithoma githomo no twende guthoma githomo again kire relevant na mawira maria marikuo ndugathome githomo na certificate ugathoma kindu giguteithia kuona wira kana kuiga wira no watwera muno kwa muhiano hica-inĩ kwĩrĩ mũrekeranĩire ngirimiti na bũrũri wa Japan na nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ aingĩ mũno ethĩ harĩa hakinyĩte rĩu ũgakora atĩ mũndũ ndarona ta bũrũri wa Kenya kũrĩ na miumanĩrĩro rĩu ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra na kĩrĩa marona kĩega rĩu nĩ gũthiĩ nja wa bũrũri ĩno nĩyo solution okay, it is part solution not a solution in itself gwikore tondu ona guku gutiagite mawira ni toigua ati mundu no eke atia no akiriti no yandike tunginyitanira ithuothe all the stakeholders kinya thirikari taru for example mundu ina startup ka biashara kanini again hands wandike mundu umwe kana andu eri no akiriti mawira akonita mafegi mahayane ngombo enhance mareke biashara ikure niguo ciakura ri no ikucoka ciandike andu na tunyihanyihie thina uyu wa mawira kono tunyitanire ithuothe all the stakeholders private sector thirikari mafegi andu othe maikare thi muge this is a problem, it's a time bomb, it is the elephant in the room as uri andu maugaga ni ate tungika guthondeka mawira Kenya tondu mekuo na kwina mieke na twina capability ya guthondeka mawira mariku mawira macio wagũingĩũka kũrĩ we rĩ no atwĩra mũno mũno nĩ ũhũthĩraga nenda-inĩ na nĩ tũkoretwo ona na hau kabere tũkĩrehe ahũri biacara gũkũ na magakorwo magĩtũtarĩria mathĩna matiganĩte marĩa makoretwo makĩgerera kũgeria kũhũra biacara ciao na kũruta mawĩra mao we harĩ mathĩna ũgeragĩra kwĩ muthenya ũngĩ make sales kwĩ indo ũngĩ ku make sales so kona anona rigi uraga ku make sales ono rĩu andũ arĩa wenderia nguo matirĩ na mbeca nona so ni urakora rimwe muthenya ni uragira rimwe muthenya ukainuka uguo uthire wira ukainuka utari onake no tukeyumia to tugugika atia ni tugukorwo tugicokereria kwa ihinda rĩrĩ ndenda twambe tucoke mwena ũrĩa ũngĩ uri mucoki nigetha nake tukorwo tukimenya nĩa arĩ nao na nĩa megũkorwo magĩtũtwarithia na mbere mwena ũcio wake mucoki Negi mono waboi togu wagu etanto shokereri mukiro wa studio na ithuĩ twĩna ataramu arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũgetha kĩhonia kĩa ũritũ ũyũ wa thĩna wa wagi wa mawĩra ũrĩa tũrigainie nake mwena wakwa wa ũrĩo nĩ ndagĩtarĩ Regina Kĩng'ori nĩ mũtaramu wa ũtonga wa bũrũri nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia makinya marĩa thirikari ĩngĩkinyũkia na nĩkĩ ĩtarĩ yakinyũkia makinya macio mũno makĩria thutha wa atongoria othe arĩa maingĩra wathani-inĩ gũkorwo makiuga gutura mieke ya mawira ni maundu marĩa megũkorwo magĩkĩrĩra mũno ũcio ũngĩ mũndũ gwĩtwo John Njega nake nĩ mũtaramu wa ũruti wa wĩra kana HR nake nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia mama moritũ marĩa makoragwo kuo harĩ ũruti wa wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twathiĩ naye ndagĩtarĩ Regina tukĩria ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra na mũgeni ũrĩa twĩ nake mũkĩro ũngĩ wa studio nĩ akorwo akĩgweta ngwatanĩro ĩrĩ ho gatagatĩ ga Kenya na Japan na ndathikĩrĩria na nĩ ngũroraga handona thĩna witũ nĩ mũgarũ na thĩna wao no tukiuga gĩcunjĩ kĩa 75 kĩa mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ andũ ethĩ rĩ tũngĩtura atĩ mĩeke ya mawĩra nĩgetha andũ aya mahote kuabsorb gũkũ bũrũri-inĩ tondũ rĩrĩa mathiĩ na kũu nja rĩmwe nĩ matwaraga ũgĩ kĩrĩa twĩtaga brain drain na kũu nja amwe nĩ magũkorwo magĩcoka gũkũ na thirikari nĩ ũgwĩte nĩ gũkorwo ĩkĩgacĩrithia kana ĩgĩũkĩria iganda nĩgetha makorwo na mawĩra rĩrĩ tũrona atĩ ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra ũkoretwo rĩ thĩna kuma mĩaka ya 90 nĩguo thank you muno nĩ ndakena muno na nĩ gwĩtwo rĩngĩ Inoro kenjuge ũhoro wa wagi wa mawĩra nĩ ũhoro nĩ challenge nene muno na nĩkĩo tũrona na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkuo mĩingĩ ũhoro wa thirikari gũkorwo ĩkĩhota gũthondeka tũmĩeke tũu twa wĩra kenjuge manifesto iria ciothe cianakorwo ho rĩ cikoragwo na kaũndũ kau
no uhoro wa guthondeka mieke ya mawira ti uhoro simple uri ungioneka tungiwona na maitho tukiririkana ati population ni twikoretwo gikura titari uria atwira uhoro wa Japan ati andu ingi ni akuru riu gwitu ni vice versa na nikyo kurerwo ati the continent ya Africa is the next big thing basically ni undu wa andu anini gukorwo twina labor force nene muno koguo andu no mahote kuruta mawira no thirikari no ihote gwika maundu maingi ni ngirora thirikari ndeciragia gwiciria mundu aragia riria na kuria nja gwika no riu riria waikarira giti ugakora maundu no ni maingi makiria niguo ndeciragia no ta tha ici kwina maundu maingi mangihota gwikika na especially ni ndronire thirikari igika maundu ta MSEA magakorwo ni mararehe andu youth makama train kwina youth fund yekiritwo ati no andu youth no maheo besha mahote kuruta mawira no turiona maundu mangi ta our education system itu tutie twahota kumagario no tha ici tureka CBC ikoretwo white collar job koguo all along mundu uyu urathoma akoragwo eririirie kuruta mawira andikwo handu koguo mundu uyu ngikamo transition ati ni ima university athiite akeyandike wira is also a process koguo hari ona process ya mindset change riria ringi ndokite haha twaririe uhoro wa iganda citu na ngikwira ati import citu na export actually export iria tu exportaga na nja nikyo nginya ndore turehagira thina cikoragwo cie nini muno depending na indo iria ciothe turaingiria Kenya tuingiragia indo nyingi nginya toothpick nginya ke indo tungihota gwithondekera koguo he maundu maingi muno thirikari ingikira systems cia gukiria iganda cia gu promote iganda icio cia gutuma taxes cia iganda cinyihanyihe nigetha andu mahote kuruta wira SMEs mundu ambia kabiashara gake akaheo tax relief ya miaka 5 atari etio ki onake especially mundu munini riria register company akerwo angikwa register company na miaka 18 kana 20 kana below 30 ukaheo miaka 5 utari wetio tax oneriku koguo he maundu maingi thirikari ingika especially promote andu anini kuhota kugia na iganda na kuruta biashara self employment kwa sababu tondu twoka ni mawira tuothe ugoiga 75% tutingiganira employment na kwe maundu mangi maingi tari makambuni maya mothe mena andu he mubango thirikari yandikite kaiga ati no ike internship ati warehe mundu andu eri atatu ri hega tax rebate uraheo mibango te ndiri yahota gukinyanira neo ni indo ingituma absorb every year actually graduate makoragwo me almost 1 million na mundu ucio ni ikara nginya miaka 5 angikona wira ati angiuga ni wira andikitwo koguo hena maundu maingi mangikika na ni andu maikarire the deliberate maige ni turenda gusolve thina uyu na tuko solve no ni is a process ya miaka igano na no ni undu ngihota kurutika riria turaiga andu aitwa nini ni marathie nja ya bururi na ni wega uhoro ucio twerwo na nona ni initiative yake guthie gurora Japan koguo nginya andu individually ni mathie that extent maundu mamwe ngeciriria marekwo ni thirikari that extent no riria twarora ni undu mwega tondu mundu ni eguthie Japan ni ekwambia muturire mweru no mundu ucio ni atiga family yake ciana koguo hakoragwo na maundu mangi maingi mokaga riria mundu ucio ekatia ahota guthie na nja koguo mundu tungihota ku build thini wa bururi witu no tuhote kuruta mawira maingi yes bona Njenga uruta mutaramu wa uruti wira ni hatubacĩirie turi ta bururi tondu tukirora mene yo rete ruguroraga ngona andu aria mandikitwo mawira formal employment ni andu kindu 3.5 million aria mari mwena uyu wa informal ni kindu 17.5 million handu hau uguo no na tukiugaga uhoro wigie mawira maria mari nja ya ofici ona mawira maria ma ofici kuri maundu matangihanika gutari mawira ma ofici tari nyumba cia mohoro itingiruta wira mathibitari matingiruta wira mawakiri nao matingiruta wira koguo gicunjĩ gĩkĩ ona kĩo no nginya kĩnyitĩrĩrwo no mwĩcirĩrie wa mũrutĩre wa wĩra wa andũ ethĩ a Gen Z nduhanaine na wa arĩa twĩtaga millennials arĩa harĩa kabere ethic ya ũruti wĩra ĩngĩhagĩkwo atĩa thĩinĩ wa mwĩcirĩrie witũ ta bũrũri
Thengiũ mũno bwana Mũriũki wa Mũchoki na ona niĩ njokie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na njugi atĩ ndereti ĩno mũrathondekire mwena wa Mbui nĩ ndereti njega na mũracoka mũramĩhe kiugo mũigua na kiugo kĩu nĩ kĩratũmire mũranjokirie kũndũ kũraihu mũno thutha tondũ nĩ ndĩraririkanire karugano kana kaũndũ kahanĩkĩte mĩaka ya harĩa gatene hanini twĩ andũ anini he mũrata wakwa kũrĩa gwitũ kũrĩa Laikipia North mũrata ũcio wakwa nĩ Mũmaathai na rĩmwe twĩ kũrĩa ũguo tũkĩrĩithia rĩ nĩ twagĩthecagwo nĩ mĩigua na mũthenya ũmwe rĩ mũrata ũyũ wakwa nĩ athecirwo nĩ mũigua na akĩgeria kũruta mũigua ũcio gwĩciria ũkiunĩkĩra na andũ arĩa manathecwo nĩ mũigua rĩ gwĩciria nĩ moĩ mũigua nĩ ũrĩ ruo na mũigua nĩ ũrehaga mahira ũkaigua ta ngoro ĩrahũrĩra handũ harĩkũ hau so mũndũ nĩ aikarire thikũ igĩrĩ ithatũ mũigua ũtarĩ ũrauma na agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ Njenga hii kitu imenisumbua sana tutafanya namna gani ngĩmwĩra sasa tutafute shindano akĩnjĩra rĩu rĩ shindano rĩ tũkũruta kũra gwitũ gũtirĩ shindano akĩnjĩra ndĩmũkombere ciringi 2 tũkagũre shindano na tũgĩthiĩ tũkĩgũra shindano tũkĩgũra shindano no ciringi 2 nĩ njoya ndarutĩte tondũ tiarĩ ciakwa wadi ndacokia nginya mũthenya ndĩcokia rĩu rĩ mũndũ aruta mũigua ũyũ rĩ to nĩ ang'ang'anire mũno akĩruta rĩ akorire nĩ kamũigua kanini mũno na nĩ arakarire mũno tondũ augire hii ni kitu gani kidogo imenidunga akioya mũigua ũrĩa na thimbo yake o tore mũndũ anyitaga mũcumarĩ na nyundo akĩhũrĩra kũgũrũ mũigua ũcoke to nĩ arakara mũno nĩ arigwo atĩrĩrĩ kanyamũ gaka kanini ũũ nĩko kangio ũũ rĩu harĩa tũrĩ na nĩ tondũ wa ndereti ĩno rĩ ũhoro ũrĩa twĩ naguo na nĩma nĩ ũhoro wa mũigua wa wagi wa mawĩra ũndũ ũrehete ngũĩta mahira thĩinĩ wa society na andũ nĩ marathĩnĩka tondũ andũ nĩ maragĩa na kĩndũ gĩtagwo wagi wa kwĩmenyerera wagi wa kwĩhe irio wagi wa gũthiĩ thibitarĩ wa kwĩhumba wa gũtwara mwana thibitarĩ so maũndũ maya mothe rĩ mararehwo nĩ wagi Regina nĩ auga ũhoro wa population na nĩ ndeyũria atĩrĩrĩ ũtonga wa bũrũri twĩragwo nĩ andũ population nĩ ũrathiĩ ĩkĩongagĩrĩrĩka rĩ twarĩ milioni 20 rĩu ngwĩciria twĩ 50 kana nginya makĩria kaĩ o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩrĩka tondũ ũtonga nĩ andũ rĩ kaĩ tũragĩthiĩ tũgĩthĩnaga nĩ haha tũrahĩtia now tucoke haha harĩ ndereti ĩno kiugo kĩũria kĩu wanjũria na nĩ kĩũria kĩega thĩinĩ wa andũ arĩa twĩnao ũmũthĩ rĩ twĩna challenge nene mũno mũno thĩinĩ wa employment kana thĩinĩ wa kũndũ kwa wĩra no thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩ nĩ twaigua mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũkĩrwo atĩ kwĩna andũ marauma gũkũ magathiĩ bũrũri ũngĩ ta Japan na maũndũ macio nĩmo tũcokaga tũgeta brain drain no gũkũ gwitũ rĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa kaĩ tũraremwo nĩ gũthondeka mawĩra reke nyambe njari ũhoro wa maũndũ merĩ ũndũ wa mbere nĩ mũndũ wĩtagwo job seeker job seeker rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũracaria wĩra na gũcaria wĩra rĩ ũcaragia wĩra tondũ wĩna qualifications kana nĩ ũqualifyĩte kana wĩna experience kana wĩna skills cia kũruta wĩra ũcio na skills ici rĩ ciumaga kũrĩa cukuru kana training kana experience ĩrĩa ũgĩte now ithuĩ tũgĩthoma rĩ twĩragwo atĩrĩrĩ ũthome ũhĩtũke wethe wĩra tũtiĩragwo atĩrĩrĩ ũthome ũhĩtũke wĩge wĩra waku so that mindset nĩ tũgiaga nginya ũmũthĩ atĩ mũndũ wothe ũthiaga cukuru athiaga na mentality ya gũcoka kwandĩkwo now that is the first problem atĩ mindset na nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ mũno nĩ marastruggle kwambĩrĩria wĩra na andũ aingĩ mũno marauga reke nyambe nyandĩkwo nĩguo ngĩe na capital tondũ no ko mũndũ ũcio areciria kwambĩrĩria wĩra nĩ ũndũ unimaginable tondũ niĩ ngĩthoma gũtirĩ kũndũ nderirwo atĩ thome ngaiga wĩra wakwa nderirwo thome nyandĩkwo na ũngĩrora wega rĩ na nĩngwenda thikĩrĩria mecirie kaũndũ gaka rĩ tũgĩthoma rĩ kũrĩ andũ arĩa maikaraga harĩa backbencher na nĩ gũkĩrĩa maikaraga haha mbere backbencher maya rĩ ũngĩrora itũra rĩa kwanyu rĩ mũndũ ũcio ũtarĩ na maũndũ maingĩ mũno harĩa mbere rĩ mũndũ ũcio harĩ ũndũ arĩ mũndũ ũcio nĩwe wĩna supermarket na hau mũndũ ũcio nĩwe wĩna indo
tondu heka mentality we augire atiri giki githomo ni kirangia baba mathabu ndiranyita uyu muturire no nginya njiki atia no nginya ndorie na nie ni ndirikanaga ndi cukuru nie ndahetwo wira wa etagwo head of amari na ti amari ya micinga ni amatharaita maiboko ati aria me haria mari muri gucokia ciure ndekaga atia ndaheanaga ndagacamura iboko na wira ucio ni wandehire thina muno tondu ni ndambire kumero ni andu na ngithie he mwarimu ngimwira mwarimu wira ri nie ndirenda ku resign riu handu etikira resignation yakwa o ire iboko ida ningi akihura ati ndira resign unconstitutionally anyway andu acio ri ni matheremete muno na ni nginya marandika nginya andu aria mekire atia but where is the mismatch urakora ati ciana citu ona ithwe nginya millennials ya twekuo ri he mundu warikire cukuru akiuga nie reke njiki atia reke njethe wira now the other problem ire kundu gwitagwo workplace he kindu tureta talent gaps talent gaps ni kuga atiriri uyu ni oka na maratathi no kiria employer aretha ri hena gap itireka atia hena kindu gwitagwo mismatch itiratwarana tondu maundu maria turathoma our education system is not updated. In fact, some of our education system curriculum citu ri ni outdated. He mundu ranjiri atiriri ati turathomithia he cukuru irathomithia andu kindu gitagwo housekeeping thiine wa industry ta hospitality. Housekeeping ni uhoro wa kurora rumu cia ageni uria urire waragwo no riri cukuru iraguthomithia kwara uriri uria twaraga miaka 20 methiru ugakunja cuka haha uguo angagatira yango no maundu ni macenjirie koguo ri ona cukuru citu no ira contribute hari kindu gitagwo talent gaps no sawa the other problem is na gucia tugucoka tumiariririe ri jitikirie tobe tuthi kuria kaunti-ini ya Nyeri tobe tunyitana mwandikitwo mohoro gwitwo Kamau Mwangi ni ananirie na gicunje kia andu muno ucio na magitariria uge wao iguru rigie muiguo uyu wa wagi wa mawira. Kamau Thegio wa boy na mundu wetu mucoki kuma mwendo ucio wa studio na uko kaunti-ini ya Nyeri tuko tukinyitanira na mbeu njithi mako magigitwira ndereti-ini igie wethi wa mawira makoretwo makigera moritu mariku na kana gwetha mawira nja wa bururi ni wa nja kwambiria na uyu wi haha mbiria na maritwo twire witagwo atia twire hihi kana we ni uri wira ugeretie maita maigana atia na kihonia kia wagi wa mawira kuri nyuta mbeu njithi ni kiriku habere jitagwo Wanjiku wa Kimani na ndo muikari wa guku town. It's a very ballooning problem as a country tondu ni urakora andu acio riria marathi gucaria mawira guku na ni mathomete gutie kundu marageria kuhura mirango no gutire kundu marona mawira koguo ni turahoya atongoria aria turathura ritariri tariu ni hari murata wakwa witagwo Romba wa Basari ni arakinyiriria muno uhoro wa bururi uyu witu tuthondeke industry niguo tutikage ati mundu arikia cukuru arathi gwetha wira outside country tondu gutingituika taranda citu turi citwaraga bururi ungi mugeni koguo tubatie guthoma na thirikari ne batie thirikari wira wayo ti gucariria youth kiria mawira no nigo provide conducive environment so that we can start driving business koguo taranda citu tutigacitware bururi ungi tugakorwo tukiruta wira bururi uyu witu niguo muno hajikoreke twanirie na muyuthi uyu wi haha maritwo witagwo atia urutaga wira uriku na kana wanageria maita maigana atia we kuimathira wira na kana ni uri wona jitagwo Jerry Muchemi chairman beba stage ya Rugongo ni mawira njegerie gwetha no di kwetwo ngiona for ni gode beba na mana beba na nuthi wakora hai andu mathomete muno no wakora mario hale beba ni gukwaga tondu uthia kuria ukerwo weterere no uria wina mbia akahota wikata kuona wira mbere koguo ni ikiaji kiria mwena wa bururi ni atũrorera mawira tondu ngithio ta mwena wa Murang'a mawira ni marathi na mbere youth police ni athi na mbere no gukunyiri gutione emwe no twetũrorerwo hau muno na no wagweta beba ni ikoragwo na ma degree kuri aria hihi metagirwo mawira kundu no makaga kuona mieke yo ni gukorwo ati ni marabatarania gukorwo mahingĩtie undu muna kana muna ni mekagwo ni metagirwo no wathi wakora ati thikũ ici muga mbeca ciraria kana wakorwo ni mundu haria iguru Thengio muno reke turikiririe no wi haha turi ha maritwa witagwo atia no twire atiriri mawira nja wa bururi niyo anja ya gwethera a youth mieke ya mawira
Thengio muno Kamau njitagwo Paulo Ngũnjiru wa Ndiritu muikari wa uku Nyeri town na mutongoria wa mbeũ njĩthĩ reke njuge solution ya mawĩra nja ya bũrũri tio the main solution tũngĩkorwo tũkĩenda nĩ tondũ tũngĩrora tuthiaga gũtwara ũgĩ witũ wa andũ ethĩ aitũ energy ya andũ aitũ mabũrũri mangĩ so ĩwe ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ secondary kana ĩrĩ ũndũ wa kerĩ no ndĩbatiĩ gũkorwo ũrĩ guo ũndũ wa mbere tũbatiĩ gũkorwo nĩ tũhũnĩtie bũrũri witũ na meciria marĩa tũrathomithia tũgĩcoka kũmatwara nja ya bũrũri ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũria thirikari itũ ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrerwo kwĩna dialogue ĩretwo dialogue ĩyo angĩkorwo ndĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩria maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha mbeũ njĩthĩ twĩke ya kuona wĩra tũgũkorwo o tũkĩhenia nĩ tondũ ũmũthĩ ũyũ ũngĩrora ta rĩu nĩ tũrabatara twĩcirie na njĩra nene county twĩna county 47 no ũngĩrora county cikoragwo cinyitithanĩtio atĩ Nyeri county nĩ ũrĩmi Murang'a nĩ ũrĩmi Kirinyaga nĩ ũrĩmi ũgakora gũtirĩ county ĩngĩhota gũtrade na ĩrĩa ĩngĩ ũguo no nginya twĩcirie na njĩra ya igũrũ mũno tũthondeke mfumo wa counties citũ atĩ county ĩno no ĩhote gũtrade na ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha iganda cingĩhe nĩgetha mbeũ njĩthĩ tũhote gũkorwo na mĩeke ya mawĩra Thank you mũno Paulo na ĩyo nĩ mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyeri tũgĩkorwo tũkĩaranĩria nayo ndereti-inĩ ĩno ĩgiĩ mawĩra kũrĩ inyuĩ mwena wa studio nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Kamau ũrĩ mwena ũcio wa Nyeri ona nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe uge wa aikari acio a Nyeri na ngwambĩrĩria nawe Wangũi no igwa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri makiuga ona bata wa ũti mathondekerwo mĩeke ya mawĩra ta maheo rĩera rĩega rĩa gũkorwo makĩrutĩra wĩra nĩ ũrona thirikari hihi tekoretwo ĩgĩkĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ yarora ũhoro wa magoti maũndũ mothe marĩa mabataranagia gũtigĩrĩra atĩ mũndũ nĩ ahota kũruta wĩra wake Okay, ona no njuge tao thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũtũrora mwena wa magoti tondũ by the way tũtirĩ na rĩera rĩega rĩa kũhũra biacara tũtirĩ and especially ta hĩndĩ ĩno kũrarĩ na maandamano nĩ natũ affectire mũno tũrĩgwa kwĩna maandamano mũthenya ũcio ndũrĩ thayũ ũrahabu kwetha ngari ĩgũkwĩra indo ciaku ĩgũtwarĩre nyũmba tondũ ndũramenya what next no warora rũgano rwothe nĩkĩ no thirikari no so and especially andũ a biacara nĩ tũrĩ na that challenges mũno aya gũka nĩ igoti no nginya ũrĩhe igoti ũrarengo igoti kũrĩa ũragũra nguo aya gũka nĩ nginya mĩrĩhĩre no ũrarengo so ũgakora marutani maingĩ so no kĩgeria kwĩyũkĩrĩria no ũrakora faida karĩa ũrona nĩ kanini nona kũringana na ũrĩa expectation yaku no kĩrĩa ũrona kona atĩ faida ka nĩ kanini so you have to work makĩria ya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nona nĩgetha wone at the end of the day no achieve this amount nona so hau nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtũrora by the way reduce magoti na kũgĩa na njĩra nyingĩ cia mũndũ akĩenda capital kana okorwo nĩ tũtarũni tatu ũguo matũ-create that thing atĩ nĩgetha mũndũ akorwo tondũ ũtarĩ na capital ya kwambĩrĩria ona kau kanini ndũngĩhota nona tondũ andũ aingĩ marĩ na ũhoti wa kwambĩrĩria gabiacara nĩ kũigua mũndũ aĩkwo atĩ ingĩona 3,000 no njambie wĩra nona nĩ kuona rĩu kwĩna thĩna nginya mũndũ na 3,000 ndangĩona na aciona rĩ athiĩ kũgũra na gastoko kanini rĩ citingĩigana nona so gakora rĩu kwĩna challenge nyingĩ kwĩna we have a big challenge kũrĩ andũ makoretwo makiuga atĩ andũ ethĩ makĩria rika rĩrĩ rĩa Gen Z andũ ethĩ arĩa marĩ kuo na arĩa marandĩkwo wĩra mũtaaramu witũ wa wandĩkani nĩ gũkorwo agĩtwĩra matirakorwo makĩiyũkia mĩeke ĩrĩa mona ya mawĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na maramĩoya na ũhũthũ mũnene mũno hihi nĩ ũrona ũndũ ũcio tarĩ wama wĩta mũndũ mwĩthĩ nĩma hau no njĩtĩkia I think nĩ tũrĩkĩre ya kũriganĩrwo wonaga wĩra wanina thikũ 2-3 kona nĩ kawaida nona so akinya wona we nĩ kawaida rĩu no anjie kũruta wĩra ũrĩa ũkwenda yani ukona it's like it is a light ukora thĩinĩ wa wĩra ũcio so kana rĩu twanja gũtake advantage rĩu kaja kuora tari ũrĩa ũrarokaga tene ũkanjia gũcenjia ũkanjia kũgiana na mũkwandĩki na nĩ haru ũkoraga ningĩ ũgakora atĩ wĩra ũcio na ndona ũta ihinda inene no wa uruzi akoga nĩ toxic yes akaja kuga atĩ ũcio aranyandĩkĩte ana nĩ mũru angaki yani ugakora rĩu ona nĩ hau ona kawĩra kau kanĩjutaga nĩ nyandĩkanaga yes na nĩ ũkoraga mũndũ ũcio thikũ cia mbere nĩ aretũma but moika ikaroko na mũndũ ũcio ngani mwakinya handũ nĩ mwamenyerana nĩ ihenya mũno ũkona raia ũrĩa arokaga tene kana ũrĩa arekaga nona nĩ ambia gũcenjia ũkaja kuona haya na mimi atirĩrĩ nĩgetha kũrwo that kĩrĩa rĩ no
ni gwituma uretuma nigetha na getha uhote kuona nginya riri mbeca ciake cia kumuriha tondu kuringana rĩera rĩrĩa twĩ narĩo thaa ici kurehe mũndũ ũngĩ extra nirabatara ukorwo gĩciria makiria na ro gwetha extra coin kurie kuma nigetha we uhote kwiji maintain no maintain ono kondu kota kumuriha wega at least no wa create kawira kanini o gatubesha tunia yo kwa neri onaga mugate wake wa hwaini nderari na nona ro kwa mundu ucio re mwaruta thiko igire mukanjia kugiana ukamuikia nja bathe kiugaga we ucio mo toxic gwake nduhurukaga nona those kind of nini urakucemania nacio kana ringi mundu ukamuhe wira akwa ni muthomu so ni arokana kau kiria kau ati mimi nimesoma mimi siwezi fanya kazi kama hii no so niguo uroneka ona tukakora tiri ucio wira niguo uroneka that time so lini njuga atiriri kafawa hau kau kanini wamba wona ritabio karute na kiria na ngoro yaku yothe ni tondu ya uti mundu wira ucio no andikwo kana kwandikwo ri Ngai no akuhingure kacira kangi wone ona wige wira ungi munene actually no kire mukwandiki no no kone no na wira ungi no waka wandika no iga wira muraginya gukira tadu ni example yakwa I think ingiambiria kawira ka mbere ari hago ngirisi kana ithathatu na ndathire go step by step no kana mundu anakwandika that time atira haya kumbe ulisha move from this level to this one mya wao so ugo niguo kuhana bwana Warui hihi hari ndungi gohoro wigidete no igore ya mundu gwitwa Ngui akorwo akiuga na we mwe waria matrinaga maratrini andu aya actually ni gwitikania nake ta ithuĩ twandĩkĩte andũ makiria maigana rimwe na ingĩ nĩ aya nini noguo nĩ ndiretikania nake ũguo arauga atĩ nĩ matĩkaga advantage mũndũ agokaga kũrĩra kwĩra nĩ arenda wĩra na akaruta wĩra wega after that I take advantage na nikio turambiririe college niguo to train work ethics tukamera the nurses ira to train the caregivers ira to train tukamonithia fata wa gutake wira seriously riu tukamera riu for example ni hindi marathie block nurses kuthie riu wika practice kuria marathie ukamera waruta wira mwega ku wathie thibitari wathie acio no magakuria no magakwandika na no wathondeka ritwa kinya ria 40s college mamenya ati andu aria othe mumite ku mathomeire ku ni makwandikwa I mean mena ethics cia wira na ni create mawira in fact ni gutweraga hindi yo twarauncaga hiyo ya caregiving ndamerire magatua guthie na ku uguo ono magatuma ritwa ritu riko rikigacira ati o muci wi Japan ni uriugaga urenda mundu traineiwo 40s koguo ni turageria gwika uria ethics and nikio in fact twambiririe the college tondu tuonete that gap tukona kinya gap ya ukinyaniria matrina ala turandika matikinyitie haria tungienda na riu tukauga atiriri on the other hand ati no twende kinya gwika kindu ta kindu gitagwo medical tourism ati our workers are world class workers gutiri kundu matagiruta wira ati no tugie na andu maruma Uganda na kuria kungi magoka magathondekerwo guku tondu aruti a wira aria twi nao ni makinyaneire mbere ya tuthiite na mbere renda twambe tuthie kuria county-ini ya Murang'a tukorwo tukinyitanira na mwandiki witu wa mohoro Joseph Wachira nigetha nake akorwo agitwira aikari a Murang'a marauga ate Wachira mwaroni waku Gatho Muriuki wa Mucoki mwina wa Mbui wa Macharia mwena ucio wa studio na muthenya wa umuthi tukimurika uhoro wa mieke ya mawira guku bururi-ini ndi tauni-ini ya Keno na gwenda kunyitanira na umwe wa andu metumaga guku ni agutwira niki oruragia guku tauni-ini ino na uhoro wa mieke ya mawira guku bururi-ini Hamarito njitagwo Susan Baire Mukuri ndi muikari wa guku Keno nie nyendagia curu wa Ujimeru haha Keno niguo ndimendagiria guku uhoro wa mieke ya mawira na hihi we weciririe kuhimbiria uhoro uyu wa wendia wa curu nikihi ni ndonire ni wira ukundaithia ni wira ukundwarithia wega no thomithia ciana ciakwa ni ndiwendete muno tondu bata ni ukorwo ukihota kwari na customer wega na utheretie ngoro nigetha ciringi iria mena muhuko ikahota gucomoka wawanjirie ri hihi no hotete gukuhotithia gwika mariku na mariku hihi
wira ndawambirie mwaka-inĩ wa 2022 na rĩu 2025 nĩ ũtũmaga njĩke maũndũ maingĩ mũno tondũ ciana ciakwa itirĩ ciaingatwo thukuru, ciringi ĩrĩa ndona nĩ njokanagĩrĩria na ikahota kũrĩhĩra ciana icio ciakwa school fees. Nĩ ngatho ndĩkĩrĩrie na mwonjoria ũngĩ wĩ sekta-inĩ ya wendia wa nyama, hihi biacara wa mbere ĩramũtwarithia na njĩra ĩrĩkũ, na wa kerĩ mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ? Amarĩtwa makwa njĩtagwo Moses Mũrĩgĩ, na biacara tũngĩtua kuga espanao biacara nĩ ithiĩte thĩ mũno, nĩ gũkorwo economically wise bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no nginya twĩrane ma, tondũ nĩ ũrakora mũndũ ũrenda kũigithia no in returns ona arĩkia kũigithia ndarona baida ĩrĩa aramĩki, tondũ ona andũ aigithia nĩ kũra marora, tondũ okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ late magoti nĩ mekĩrirwo igũrũ mũno. So kũrĩa andũ mangĩũrĩra biacara-inĩ ũgakora andũ matirenda kũigithia, na ũrĩa ningĩ ndenda kuga thĩinĩ wĩgiĩ bũrũri, biacara nĩ kĩndũ gĩkaga wega mũno, na nĩ ũkoraga nginya na mũndũ ambĩtie thĩ o harĩa hanini agoka ambatĩrĩte, na gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio ambatĩre kuma thĩ gũthiĩ igũrũ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ economy ya bũrũri nĩ ikorwo ĩ njega. Hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ agwĩtĩkĩra gũthiĩ kũigithia ona gabiacara kau kanini karĩa kanini angĩambia na athiĩ ambatĩrĩte makĩria, na nĩho ũgũkora nginya ona mũndũ akĩenda kũiga biacara mũndũ aintendaga gũthiĩ gũkomba karũni, no thaa ici ona ũngĩthiĩ gũkomba nĩ ũgũkora ona wakomba ona waigĩrĩra wĩra ũgakora nĩ wathiĩ hathara, tondũ andũ biacara-inĩ nĩ cithiĩte thĩ mũno, naguo okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti naguo nĩ mokĩrĩte mũno. Koguo kĩrĩa ingĩenda kũria thirikari kana thirikari ĩrĩa ĩho ĩgerie kũrũa the revenue, the rates ithiĩ thĩ, macoke manyite andũ a biacara na magũithie magoti mau, nigetha andũ mahote kũhũra biacara, tondũ biacara noyo ĩngĩkorwo ĩna bata na noyo ĩngĩhota gũtwara mũndũ kuma kĩrathi gĩkĩ gĩathĩ gũthiĩ igũrũ. Thaa ici currently ũngĩrora gũtirĩ na mĩeke ya mawĩra, mĩeke ya mawĩra ĩ thĩ mũno. No heyo ĩreranĩrwo nja ya bũrũri nĩ president. Okay, mĩeke ya mawĩra ĩreranĩrwo nja wa bũrũri nĩ president rĩ, ndingĩona ũndũ ũcio ũrĩ na bata mũno, tondũ rokari no tũhote gũkorwo tũgĩthondeka mawĩra ithuĩ enyewe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkorirwo twĩna aigithia aingĩ na magoti matirarĩhwo me igũrũ mũno, na tũcoke tũke na innovation cia gũkorwo atĩ nĩ tũrakirĩte ma industry thĩinĩ wa gũkũ gwitũ na magoti makaga gũthiĩ igũrũ mũno, hĩndĩ ĩyo no tũhote gũkirĩti mawĩra maingĩ na andũ aitũ maya gũthiĩ na kũrĩa nja, tondũ na kũrĩa nja mathiaga mũno na kũrĩa Saudi na kũrĩa kũngĩ ona ingĩ ao mathiaga gũtecwo na maũndũ maingĩ mũno, no rokari no tũhote gũthondeka mawĩra maitũ through industries na gũkorwo nĩ tũranyitĩrĩra ahũri a biacara na ahũri acio a biacara nao makandĩka andũ aingĩ thĩinĩ wa matũũra maitũ. Thengio na nĩ uge wa ahũri biacara nini thĩinĩ wa taũni ĩno ya Keno, Mũriũki wa Mũchoki mwena wa Mbũi wa Macharia, ngĩcokia Mwaro mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho mũno Wachira, na warwe harĩ atuma, na no nyende wewe ũmwe warĩa nĩ mwandĩkanĩte na nĩ mũkoragwo mũgĩtwaranaga thabarĩ na arutwo arĩa maretha mawĩra, na hihi tiga rĩu kũu kwanyu rĩ, nĩ ũrona ta tũkoragwo ta bũrũri tũhĩmbĩirie gũkorwo atĩ nĩ tũrathomithia andũ bata wa ũrĩa makũbati gũkorwo kana ũrĩa mabati gũkorwo makĩoya mawĩra marĩa mona gũkũ nja? Thank you Abui. Njuge nĩ gwĩtĩkania na Njenga ũrĩa kugĩte ũhoro wa mismatch ya training na expectations ya mũndũ ũrĩa trainĩtwo na kĩrĩa ũra expect gwĩka, tondũ ũrĩa Njenga augire andũ aingĩ moya atĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩandĩkwo, koguo na kũmacenjia mindset atĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩiga mawĩra mao hau no hinya, na nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũnyitanĩra all the stakeholders othe na to face the elephant in the room, wagi wa mawĩra, tondũ ndĩreciria other than acio andũ the certificate holders arĩa maretha mawĩra, kinya ona aciari no marĩ na stress, no athomithirie mwana nĩ rutĩte mbeca ena certificate mũndũ no ndarĩ wĩra, koguo that is the elephant in the room, ati the stakeholders. Tarĩu harĩ mũndũ ragwa ũhoro wa ta andũ aya makoragwo na gũkũ nja the diaspora, kona no manyitane macoke kũrĩa maumĩte,
mauge nĩ magũthondeka mawĩra rĩngĩ processing ya indo iria mangiuga their own villages macoke macitware na kũu kwao tondũ nĩo maramenya kinya market ũrĩa hana na kũu nja hau no gũthondeka mawĩra because gũthondeka mawĩra is supposed to be yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ a concerted effort ya kila mundu kumia githomo kira andu marathoma urathoma githomo kihana atia okay kinya rĩu thirikari ngihota kwenibwo atia biashara icio acio marauga ici nindi uria magi enhance niguo mundu kabiashara gakora ko ne akota kwandika mundu umwe kaneri okay koguo ikogori ati ni ithuothe twi involved in creating employment but again no kinya tukona passion ithuothe ati nturenda gwika atia tutigakorwo no kwaria turaria twakorwo twina passion iyo ya gukiriete mawira ithuothe kumia thirikari kinya mabengi kinya riu ithue andu aria mara mena biashara kila mundu akorwo ni involved kuri uyu uria uretha wira tondu no mukorwo inyu ni muroyete mirioni uria kumathomithia no omena attitude iri ungiuga ni ta mamenyerire gukorwo na attitude iyo yate ona ndande kwori to nginya ndute wira ucio iniwe na ndikio kugaga atiriri any training ni agiru gukorwo ki introduce work ethics wagiru kuruta wira atia in fact yagiru gukorwo ria a program kana ria a topic kana githomo-ini kiuri ni kiagiru gukorwo githomithia mundu taru for example ruta ta Japan hari kindu gitagwo ona ati to kinya supervisor gwika atia ukiruta wira kumo andu maria nini ni mona gifata wa wira fata wa hard work fata wa kuruta wira wiruteire unlike ruta gukuguo ati rege mundu ratrainwo ari na kuri iguru acio mabagiria mario anini kontobiririe wa ethics kumo turi anini tuthi uguo tugigakinya the training ya muisho ndigo twikitete tukinyite ho ati mundu ni araruta wira na akautea na gatea wira uriku na gatea wira ucio ni ngatho muno kwa ihinda riri ndero twambe tuikirie oro hanini no ni tugucokereria na mwena uria ungi uri mucoki koguo ndugathi haraya. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Modern Furniture Pacific kaboni hora ni hareo thodeki na wendia wa gitekia recliner kiobetwa na shuma dito o hamwe na heavy fabric spring cushion na high density sponge o hamwe na itegeta antique sofa chester seats dining tables TV stands coffee tables itada na double deckers na wagora twakurehera o hakuja headquarter ito ne Kibaroiro Nyujure wa Nibs College Nyeretwero Rengo na Naikuru to section 58 Vimone 0716 335555 kana 0748 486829. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Kuigwatira rwimbo ruru utasikiza tuni yaku hihinya *811 *380#. Ririkana Inoro ni muci wa aini othe.
ucanjamuke na nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria Aigiaga gukugoca niki kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio ikara mitambo-ini na ureke roho waku ambarare hosana gutamburukia mwihoko na gikeno o muthenya thaa 11 cia rucini o guku kwa Inoro TV. Tibati gutura miturire ya guoya ya gutiganirio ni aruti a wira ome haha maturutire wira o matire thiini wa nyumba eno ni gutuiguira tha Itocokereria tugacokeria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana na ithu tugathii na ndereti guku studio no tombe tugutware kuria kaunti-ini ya Kajiado tunyitane na mwandĩki wa mohoro gwitwo Wacuka wa Kĩarie neanĩirie na aikari gĩcigo-inĩ kĩu makĩmũmenyithia uge wao igũrũ rĩgiĩ mũigua ũyũ tũreta mũigua wa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Wacuka Nima otoguo watariria twi kaunti-ini ya Kajiado na haha ndugamite ni rungai gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria maregu tugukorwo tukirika thiini wa ndereti tu ya muthenya wa umuthi yegemainie na wagi wa mieke ya mawira guku bururi-ini gukorwo nginyitanira na mbeu njithi oro undu umwe na amwe aria makoretwo makiheana kothi cia moko guku kaunti-ini ya Kajiado na nimegututariria hihi ri wagi wa mieke ya mawira guku bururi-ini urugameire ha tukwanjirira na ritwa ria kucokio twire nitonire thirikari ikiranira tura mieke ya mawira kuri mbeu njithi hihi ni urona ta makinyanirie riendekithia riri hamarita makwa njitagwo Timi Cyrus wa Maina na woni wakwa ni ati ngina riu kiraniro gia thirikari kiegie kuhe mbegu njithi mawira tutionete gikinyanire na imwe wa undu uria tungiuga tumite maundu kiraniro kiao gitigakinyanire ni gukorwo matiguithitie igoti ta uria meranire na nikio rona andu aingi aigithia aingi matirahota gukinyanira kuhota guka kuigithia bururi-ini niguo kuhota gu create opportunities cia mawira guku bururi-ini. Ni urona ta tugakinya handu hihi thirikari ihote gukorwo ikihunia kuhe mbeu njithi mieke ya mawira kuringana na uria bururi urathie ni ndingĩranĩra atĩ ndirona kĩoneki kĩu gĩgĩkinyanĩra ihinda rĩa hakuhĩ thaa ici. Uri umwe wa aria makoretwo makiheana kothi cia moko hihi ri wagi wa mieke ya mawira ukinyite ha? Thengio muno Wacuka hamarĩtwa njĩtagwo Martin Kimemia na ndĩ mũtongoria itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kajiado North na nĩ ngoretwo mũno ngĩgeria kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ mahote kuona mawĩra na njĩra ĩrĩa ĩmwe ngoretwo ngĩka nĩ kũmabundithia kothi ici cia moko tondũ ndĩramenya bũrũri ũyũ witũ harĩa tũrorete kothi cia moko nĩcio cigũhota gũteithia anake na airĩtu arĩa maraciarwo na arĩa marakũra tondũ bũrũri witũ ndĩ hĩndĩ ũrakũra na mawĩra marĩa me mĩako-inĩ nĩ maingĩ mũno na mawĩra marĩa me waki-inĩ wa mabara makuongerereka koguo arĩa magũteithĩka nĩ arĩa magũkorwo mena kothi icio cia gũkorwo participate thĩinĩ wa mĩako the construction sector. Atongoria aingĩ nĩ makoretwo magĩũka o thirikari yũkaga ĩkauga nĩ gwethera anake mawĩra no haitũ twarora tũkona maũndũ maya no ta njokero andũ aya unemployment rate ĩrathiĩ ĩkĩongerereka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na niĩ hakwa ingĩrora no njuge nĩ thĩna wa policy thirikari ĩgakorwo ĩkĩaga gũkorwo supportive thĩinĩ wa ũthondeki wa mawĩra na no ngũhe ngerekano 2 kana 3. Wa mbere tarĩ kothi iria cirabundithio thĩinĩ wa public universities na kothi iria cirabundithio thĩinĩ wa tertiary institutes imwe no ngĩrora wega nĩ ũkuona ti very relevant na mũtũrĩre wa bũrũri na maũndũ marĩa bũrũri ũrenda kana the market ũkona hena kothi mwanathia athoma auma ndangĩona wĩra tondũ kothi ĩyo ti relevant na gũtirĩ mũndũ ũrabatara services cia kothi ĩyo. Wa kerĩ thirikari ndionete ĩgĩsupport aruti a biacara tarĩ ũngĩrora kũndũ gũkũ biacara nyingĩ nĩ hinge ũkona mũndũ anjia wĩra thirikari gũtirĩ handũ ya support mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũcio wa biacara tondũ ruta
ukihingura murango go license we mwitia license ya mbeca nyingi muno na biashara ndio hotete gwetha mbeca cia gukorwo na license teo tari no hoye thirikari ikono mahote kuhe aruti a biashara ero incentive cia gukorwo mwaka wa mbere matikare igoti nigetha biashara ihote kurugama ikahota kwandika andu eri kana atatu andu aria marabundithio ni institution cia thirikari makorwo thirikari igithuthuria kamenya kaundu karia karendeka ni market ni kariko tari no go example nyumba icio the cirakwo ni developers megukwa thirikari na private ni cirabatara dumeka tiling no wa thini wa institution ya thirikari gutire college one mefundithagia no ngai mwe kana igire cifundithagia anake ta gwika tiling na mundu wina kothi ya tiling tha ici ni mundu tangirara muhutu tondu mawira ni maingi muno iyo ni kothi imwe modern painting na modern fixtures na modern interiors ya nyumba ni cirenda andu aingi muno tondu college itu iria twinayo ni turahota kufundithia anake maundu ma kuhakarangi guthondeka gypsum ceilings guthondeka tile gwikira tile maundu maria marahucika na miaki waku wa nyumba thini wa finishing na interior na turona aingi muno marathi monete mawe no tondu tutina hinya muingi wa kuya andu aingire currently tuhotete kuya andu 138 aria mahitukire mukone wengi no tungiona abathiri kana andu magihota gutunyita no tuhota kunyita anake aingi makiria na thirikari yo yenye no hota nginya ku introduce curriculum ici thini makahota gwikate kuona mawira maria relevant thini wa maigi makuongerera ucio niguo uge wa aikari a Rongai gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado Rugongo na handu-ini ha Inoro TV kuma Rongai Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiarie. Gimuno ngatho cia mwanya Wacuka wa Kiarie na andu aria maria ho ni makorwo makigweta uria regional kugwetete horo wigie magoti thirikari yakorwo ikirekera magoti nigetha biashara nini ihote gukorwo igikura no sector ya mawira tukimirigithana na sector iria ingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya niki gitumaga ino yonekete iratigwo na thutha to tariu tungirora GDP ya bũrũri wa Kenya uria ikoretwo igikura ni irathi na mbere ikurite uingi wa andu ni irathi na mbere ukurite na njega ni kugwetete horo ucio niki haha wagi wa mawira kana mieke ya mawira itakuraga na thibidi imwe na ikiro ici okay niki uria kiega muno riria population ni rakura jikana ati ciana igiciarwo ni ciciaragirwo mathibitari koguo mathibitari meguthie makiongererekaga ciana icio ni ikwenda kuria ni ikwenda koguo ni ikwenda nginya guikara nyumba koguo sector ici cira support population growth ri ni ukuona igikura no uhoro wa mieke ya mawira ni uhoro different na gukuria GDP na gukuria maundu maya mangi ririkana uhoro wa employment ni ukana industries uri irakura ciothe uri irakura na uhoro twagweta haha na njenga ni igire human resource ni uhoro mukoragwo very complex thini wa industry koguo ona industrialization area ekuo na mawira maria marikuo ingirwo ati ni ngweheria andu igana rimwe ndehe machine ni undu wa mathina maria mekuo marutia wira I would prefer the machine koguo hena maundu mangi maingi nigetha andu aya mone mawira magiro ni gukorwo magiko koguo ni uthio gakora ati job market uguo tugire ati hena gap ya mundu uyu angigoka wira-ini ahote go stabilize hakiri ciake irute wira erutanirie niga process kamwe gakoge karaihu muno koguo mundu urio mwandikani wa wira onake ni arona gap na ni ramu limit maundu maria mangi tungiuga ni uhoro wa gukuria iganda ici na ingirora taru tondu ni njeka tax compliance uthio gakora taru industries na iganda iria cikinyite at LTO large taxpayers office aria makoragwo me a billion and above mundu andikite andu 3,000 4,000 riria tuthia through the tax audit no na andu acio ni marasukumwo muno nginya ukarigwo andu aneo mandikite andu aria ingi piu hari ureciria ati ni mago ni kuheoga support ni undu wa wira uria mararuta ukona mundu ucio ni akinya handu ni igatiriri na Regina ni ndeciria no njeherie branch ino neno mathina ma uria maingihire koguo hari ona support especially andu acio mararuta mawira ta mau ni hagio ni gukona support iyo na toigo horo wa support ya mundu urambia biashara tondu at the end of the day taru uthio ugakora ciana cukuru ikiuga ati ndirenda kuruta wira bengi no mani ati bengi icio ni cia andu their business is like any other business koguo ri iyo ni biashara koguo no muthio he mundu ungi ungiumbika kwa bengi na ekure koguo icio ciothe ni biashara ni supportwo ati mundu uyu ni ahota kuhingura wira wake nigetha wandike andu angi ni aheo tax rebate relief ya miaka 5 ni andika andu
andå aya andä werwo andä andå atano å gå kinyia kä wango gä kä wandä andå aingä å horo wa unemployment å ngä handå nä thirikari ĩikarä te thĩ ĩkaiga mwaka ũmwe nĩ tũrenda gå create mawĩra milioni ĩmwe is something doable no nä ga process na andå deliberate kå hota gwä ka ũndũ ta ũcio yes nä kaå president William Ruto akoretwo kä gweta na ikana akoretwo gägacokera maita maingĩ akiuga makiria andũ 200 ma kĩndũ 50 hau nĩ monete mĩeke ya mawĩra kumana na waki wa manyũmba no thirikari ĩno ningĩ nĩ ugĩte nĩ gũkorwo ĩgĩũkĩra iganda wa mbere wa kerĩ nĩ ugĩte nĩ gũkorwo ĩgĩaka iganda ĩnyitanĩire na counties thirikari nene karuta gĩcunjĩ kĩa mbeca county ikaruta gũgakwo iganda no rĩu iganda ici tondũ itigũkĩruta wĩra na mĩeri ĩrĩ twagĩrĩire gũcihe ihinda rĩigana atĩa nĩgetha twanjĩrĩrie kuona maumĩrĩra kana umithio wa mĩeke ya mawĩra nĩguo ũmenye ũhoro wa tarĩu thirikari ĩngiuga nĩ ĩrakũria iganda thirikari ĩno nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrĩha ndagĩtarĩ ĩrĩhe borithi mawĩra ma thirikari nĩ mawĩra maingĩ mũno na twanathiĩ through budget na ngakuonia budget ũrĩa ĩbangagwo na maũndũ na expenditure cia thirikari nĩ nyingĩ mũno thirikari ũrĩa ĩngĩka ũhũthũ nĩ gũ support andå aya marakũria iganda reke ma support warĩo tondũ it would be much easier tarĩu na waki wa manyũmba maya tũrona affordable housing the best way ĩrĩa ĩngĩhotekekire gwĩka ũguo nĩ thirikari yage gwaka ĩhote kũhe developers wĩra ũcio ĩkamahe capital ĩkamahe mbeca developers makahota kũruta mawĩra maya tondũ manyũmba maya marĩ na wĩra wa management after there's so much work nginya after that kuna development koguo thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra structures haha nĩ ra support agriculture haha nĩ ra support industry nĩ kũrĩ maũndũ ndakwĩrĩte ũhoro wa industry citũ ciĩtaga EPZ export zones atĩ mũndũ nĩ ikoragwo cicetetwo na thaa ici nĩ ndionete cicetetwo atĩ in the recent times andũ arĩa makoretwo kuo no arĩa marĩ kuo tene andũ acio magoka maproducaga indo icio for export mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo nĩ kwendia kĩndũ kĩu Kenya no mũndũ ũcio ũgona aheo tax rebate relief ya mĩaka 25 kana mĩaka 10 no mawĩra andĩka andũ 3,000 andĩka andũ 4,000 kwĩna andũ local people mangĩhota kũruta mawĩra ta mau na mendie indo citũ within the country koguo hangĩthondekwo structure kwĩna investors aingĩ na andũ mangĩhota kũruta mawĩra mau mangĩheo structure merwo qualify na this and this and this nawe wandĩke andũ aya wĩkio na nona nĩ tũgũkũhe nginya marũni ma raithi nĩgetha ũhote gwĩka maũndũ tondũ tarĩu kũhota marũni ma raithi no thirikari ingĩhota kũheana na no source yuge nĩ tũrenda gũkũria economy no tũhote kuona rũni ta rũrũ nĩgetha tũhe andũ aitũ koguo hena maũndũ maingĩ thirikari ĩngĩka no ĩngiuga yo yenyewe nĩ gwaka iganda ici yo yenyewe nĩ gwaka manyũmba na no mareka maũndũ nĩ gũkũrema nĩ hekũrehe thĩna reke maenable andũ angĩ mahote kũruta wĩra ũcio yes Bona Njenga nĩ ũgwetire harĩa ha mwĩcirĩrio wa mathomo maitũ na rĩu tũngĩrora andũ arĩa tugaga nĩ atongu mũno thĩinĩ wa thĩ billionaires akina andũ ta Bill Gates, Mark Zuckerberg, andũ ta Jeff Bezos andũ acio othe tũngĩoya a mbere 10 akina Elon Musk na acio angĩ gũtirĩ mũndũ wandĩkirwo wĩra handũ in fact amwe ona matiarĩkirie cukuru na tũtirauga gĩthomo ti kĩega andũ nĩ mathoma nĩ marĩkie no rĩmwe nĩ hakoragwo na gap toguo tarĩirie gatagatĩ ka gĩthomo kĩrĩa tũrathoma kĩrathi na ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra na ũthondeki wa mbeca mentality ĩyo tũngĩmĩcenjia atĩa kuma harĩa natharĩ kwambata nginya college na university thengiũ mũno bwana Mũriũki nĩ kĩũria kĩu mentality ĩno rĩ ũrĩa tũngĩcenjia atĩa na uma nĩ atĩ korwo no tũhote gũcenjia mentality ĩyo ya kuga atĩ tuthiĩ cukuru tũthome tũhĩtũke tuone mawĩra twathiathia harĩa mbere tũgakora tiguo kũhana magĩtuĩke ta andũ acio waria ũhoro wao no rĩrĩ ũngĩrora ũrĩa ithuĩ tũthomithĩtie ciana ona ũrĩa ithuĩ twathomithirio rĩ nĩ harĩ na influence nene mũno nginya nĩ aciari aitũ acio nĩo matũmĩkagĩra decision ũgakora mwana nĩ arenda kũhũra mũbira atuĩke footballer ĩyo nĩyo aroigua talent yake no haha mũciari kana brother ũrĩa mũkũrũ kana sister ũrĩa makamwĩra rĩu rĩ we ũrenda gũtuĩka ki mũtinde mũkĩhũra birimbi kũu nja so tũkambĩria kũ discourage kĩrĩa mwana araigua no ende
thiini wake. So the first way ya gucenjia mentality ni kugeria gu support talent. Na riu ngirora CBC uria yukite koro no implementwo na spirit ya CBC. By the way, CBC ni kindu kirageria gutap talent icio hari ciana na kunacha na mwana riu ambirie gu focus na raini fulani ya kaundu karia ke ngoro-ini yake, tondu gutire wira muritu kana mwega, gutire wira mwega ta wira uria mundu arutaga ni tondu wa ngoro yake kwenda. Aiko mundu nda gutwika ndagitari guthondeka andu kuona makihona na arauta to ni endete ti tondu ni etheirwo wira, amini etheirwo cukuru ukihakanwo athia thome medicine kana ki kaundu kau mundu ucio areka na passion mindset. Riu no rakora ati andu ingĩ muno ni marathoma, mundu eka accounts kana eka HR no twikite kana ageka akaruta wira fura agathoma kindu fulani no arikia kigeranio uguo na akahituka tondu kigeranio gia Kenya ni gukram andu makramaga na tunyamu tungi twitagwo tumwa Kenya makandika makahituka kigeranio marikia kigeranio uguo magaka tena mekagiru witagwo academic fires magacina maundu macio mothe makariganirwo na mundu ucio ngimuria after 2 weeks niki wathomire mundu ucio na ndangikwira tugika interviews ni turagia kiuria ukoria mundu kiuria kia skill fulani mundu ucio akari muno gucokeria tondu na warora certificate yake agire A ukari watiriri kai A no ri kai ririku. So ni tukwenda twambiririe ku make sure andu itu ni marenda undu ucio thiine wao. Number 2 ni turaria muno horo wa kwaga wira ni kuga atiriri fiu ti ati wira ni wagite tondu ona ithu tuweka recruitment twina thina omwe ni tura advertise wira na tugekira thiine wa platforms ira cia andu ku apply wira na tukaga mundu na tugeka kindu witagwo ri advertisement warona ngathiti ni ri advertisement niki tondu riri urakora ati mismatch yo twari horo wayo na mismatch ino ri hari handu andu matari marataukirwo wega. It's not just about to uhoro wa skills ati wewe accountant kana wewe sales manager kana wewe si mundu thomete uhoro wa customer service. It's not just about oguo he kindu andu marariganirwo gitagwo soft skills. In fact soft skills na igutariria niki neo iratuma andu ingi muno mage wira kana mona wira mage utherema thiini wa wira. Na soft skills niki soft skills ni maundu manini muno turona umuthi na he one of the expert aria uhoro wa challenges iria mena cio thiini wa workplace. Mundu aroka mwega muno ukimwandika ogwo wira mundu ucio ni mwega muno hari karugano twahegwo tene kagui kangi karira gotuku kwina heho kauga gwake no ngagura muringiti riu he mundu urera ngai uhe wira na mundu ucio akenyihia muno na akaheo wira no muthenya uria ambiriria wira aheo contract akaambiria gucenjia agatuika mundu utari reliable akambia gucererwo wira akambia gutira wira noka rucio ri wa muria nikiri akakwira he mubira turona thaa 8 otuko nyi ndireka atia ndirakoma ndirariganirwo uhoro wa grooming. How are we dressing? And by the way, that's a big issue umuthi. Presentability ya mundu thiini wa wira to nginya mundu ekire thuti na tai, but presentability, grooming, communication skills, are you able ni urahota kwaria na kindu gitagwo clarity. So maundu macio nimo maratuma andu ona tukiuga kwina thina wa mawira kwina mawira no ni maraga aruti akuruta wira uriku wira ucio maundu macio mangiri na ngweci ya tari mu mari yari ni uhoro wa kindu gitagwo ku create jobs is turario ucio uhoro wa cio ri ni tura export labor ni kuga ati andu mathi mabururi mangi makaruta no riri muci kungia thina muno ri andu ni moraga guku gwitu ri ni giki tutareka na ni ngwenda njugi atiriri njira imwe ya guthondeka mawira ona ke tutige gutira muno tukiblame Gen Z aitu kana youth aitu kana andu aria maretha wira reke bado tu blame nginya thirikari itu tondu riri njira imwe iria huthu muno ya guthondeka wira ri ni ya ku empower employers andu aria maraheana mawira ri ni ma empower no riri kungikinya handu ati we wambiriria gwiciana no wambiririe biashara ukagia hahunda tondu kuga ndiraiguire ngania ni arakorirwo ni andu kuma Ngakui anga kwina andu metagwo ne mai anga kwi KRA anga kwi ki
nime ugaginya kwendia baithikiri ĩrĩa yakwa tondu riu nĩ nyambirie wĩra andũ aingĩ mũno nĩ mahingĩte mawĩra marandĩkaga andũ erĩ 10 nĩ tondu wa gũthumburwo na nĩ tondu wa kwaga gũsupportwo kana protection ya thirikari na ndike na kuga atiriri protection ino ya thirikari ri ribona ni turake blame thirikari ta thirikari no na andu aria maragia kambuni ici ri ni andu aria mahetwo mawira thine wa thirikari ici no nao magateka advantage tondu moka magaguthomera watho magakwira no na watho uyu ni wa kuinukia no riri niguo ndukainuke ri reke twarie kaundu kangi haha so what are we doing riu urambiriria wira no wina maciahunda maria magutaga wira ki acio neo mareka ati ugagikura ri ukongerera machini ingiri ukongerera ruti ya wira ri koguo ri we have cancer in the employment in employment iria iratuma twage guthondeka mawira kana aria marageria guthondeka mawira mamahinge kana mage ku expand and that's a very easy way iyo ni njira very easy ya guthondeka mawira. Asante. Thengiũ mũno twacokeria ngatho cia mwanya nawe nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ no kwa ihinda rĩa nyamba gũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui nake atindĩke na ageni ake mwena ũcio. Nĩ ngatho mũno Mũchoki no ona mbere ya tũthiĩte na mbere mũno mũndũ ũgwĩtwo Raija aranjĩra twambe tũthiĩ kũrĩa ũguo mwena wa Naivasha tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Ann Ngigĩ na nĩgetha akorwo agĩtũhe uge wa ikaria mwena ũcio. Ann, mwaro nĩ waku. Hambĩrĩria marĩtwa maku no twĩre status ya employment ĩrahana atĩa? Njĩtagwo John Kĩnuthia, ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na akorwo nĩ nyumĩte hanini hau ha mbeũ njĩthĩ na njuge niĩ nĩ ngereire hau ha youth mĩaka-inĩ ĩyo na nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa unemployment na njuge ndiagaga tondũ ndĩ mũrutĩri wĩra na mũingĩ na andũ ethĩ na ndiagaga o mũthenya kwagaga CV kamwe kana gathimũ kana tũthimũ twĩrĩ ngĩũrio nĩ andũ aya ethĩ ũhoro wa mawĩra. Sometimes rĩngĩ ngakĩmera mawĩra makĩrĩ o kuo no makakĩnjĩra nĩ marageria angĩ nĩ maraikia marũa ta macio arĩa magĩthomete makarĩkia nginya university no matirona mawĩra macio. Aingĩ ao mena nĩ vibrant mena courses menacio mena ujuzi menaguo no mahote gwĩka maũndũ no ũgakora na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ hatirĩ wĩra marakorwo menaguo. Angĩ nĩ marenda kwĩji employ ta rĩngĩ tũrona magĩthiĩ maũndũ ma online no in the ndagĩka na nuthu wakora rĩngĩ mũndũ andĩka tu kaũndũ kanini ũguo wakana bũrũri witũ hindi kũragĩthiĩ maũndũ mataragĩthiĩ wega mũndũ agakĩrwo rĩngĩ nĩ akĩaria mũno no kona rĩngĩ nĩ manyitwo ayuthi acio. So youth itũ nĩ makoretwo kwĩna thĩna wĩgiĩ ũhoro wa mawĩra na aingĩ ao ona ndagĩka ĩno nĩ kũrora mararora meciria gũteng'era kwa meciria kana mental health nĩ tondũ wa kwaga mawĩra mũndũ nĩ athomire expectation kuma tene ĩrĩa ĩkoretwo ĩho tũĩ atĩ mũndũ athoma nĩ wĩra onaga no ayuthi aya itũ ona mathoma mathiĩ graduate matiracoka gũkorwo hena kaũndũ marakorwo mena kwaga kuona mawĩra. Marĩtwa njĩtagwo Anastasia Muthoni Wahure ndĩraria ta graduate ũtarĩ wĩra ĩkoretwo mĩaka 2 ndĩta na no wĩra tũracaria tũkoretwo kwa promise nĩ thirikari tũkũheo mawĩra twarĩkia thukuru no nginya mũthenya wa ũyũ no gũtamak tũratamak tũgĩcaria mawĩra twenda tũrĩ thirikari wĩra icio twĩrĩirwo wa deliver as they had promised. Marĩtwa njĩtagwo James Kĩakũagara na ndĩ mwana biacara haha na ndĩ mũciari na ciana ng'ima no rĩu thĩna ũrĩa mũnene rĩ nĩ ciana tondũ rĩu wa mbere mwana nĩ arĩkia thukuru agacoka akerwo atĩ ndarĩ na experience mendaga mwana arute experience ningĩ rĩ kaĩ mwana athomithagio kĩ atĩa na already nĩ arĩkia thukuru. Marĩtwa maku no twĩre atĩrĩrĩ nĩ mwerĩirwo mawĩra nĩ thirikari ĩgĩcagũrwo we wĩta mũndũ mwĩthĩ mawĩra maya nĩ mamuonete na nĩ challenge ĩrĩkũ mũkoretwo mũgĩcemania nayo mũgĩthiĩ gwetha mawĩra macio? Ha marĩtwa njĩtagwo Moses Ng'ang'a na niĩ ndĩ mũrũthi wa Naivasha na kĩndũ kĩmwe rĩ nĩ twerĩirwo mawĩra nĩ government ĩno ĩtire ya Hustler na nĩkĩo twamĩcagũrire tũkiumĩra tũrĩ aingĩ mũno nĩgetha tũmĩcagũre nĩgetha rĩrĩ yaingĩra tũkona mawĩra lakini kĩrĩa tũragerera thaa ici a lot of youth matirĩ na mawĩra na nĩkĩo ũrakora a lot of youth nĩ maraingĩrĩra kĩndũ kĩretwo drug abuse
nĩ tondũ wa kwaga mawĩra mageka maũndũ marĩa mangĩ moru nĩ tondũ wa kwaga mawĩra. A lot of youth wako learned, nĩ mathomete, mena madigrii, no rĩu rĩ ofici-inĩ cia thirikari rĩ, sometimes you have to know somebody, it's who you know, kana nĩ kĩrĩa ũraruta nĩkĩo kĩragũteithia wĩingĩre hau, no rĩu rĩ ti kila mũndũ wĩ privileged that way. Koguo ũrakora andũ aingĩ nĩ marahinyĩrĩrĩka. A lot of youth wako unemployed, na it's a big challenge. Gatho cia mwanya mundu gwitwo nĩ tondu wa gũtwe uge wa aikari mwena ũcio wa Naivasha. Ngwambĩrĩria nawe nĩ twacokereria na no nyende ũkorwo gĩtwĩra no igwa kũrĩa Naivasha makiuga atĩ kũrĩ ũndũ merirwo nĩ thirikari ona gũtuĩka o marona ta thirikari ĩtarĩ yahingia. Hihi we nĩ ũrona thirikari tekoretwo ikĩoya ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakwamũra andũ ethĩ kuma thĩna-inĩ ũyũ wa wagi wa mawĩra? Hakwa ndingiuga nĩ mateithĩtie kana nĩ irakwamũra. Tondu biũ nĩ ũrakora nĩũracemania andũ aingĩ noka kwĩra niĩ ndirĩ na wĩra, ndathomire ndirĩ wĩra, mũndũ akwĩra ndĩna mĩaka 5 kuma ndute wĩra. Rĩu ndĩagĩte harĩa ndutagĩra wĩra ngakorwo ndĩna nduta 5 ũguo. O mũndũ aroka wĩra gwetha kĩbora akwĩra atĩ no niĩ nĩ thomete, niĩ ndĩ nurse, akorwo ũngĩ akwĩra niĩ ndĩ HR, but mũndũ ũcio ũrakora atĩ mĩaka ĩrĩa aikarĩte ona nĩ ariganĩirwo certificate ciake agĩciga tondũ nĩonire gũtirĩ na wĩra, rĩu arethwo wĩra ũrĩa ũrĩoneka. Tene kwĩ hĩndĩ mangeragia nginya gũ create kazi kwa vijana, ingine ndiĩ yetagwo atĩa ya mtaani. At least ni hatuteithia ni hakwa nini ndarutire kwĩ hĩndĩ those years rĩrĩa kwarĩ na ithuĩ nĩ tuonire that opportunity. Rĩu nĩ mutiagaga mbeca, mutiagaga gĩbarũa, onokorwo mũthĩ mũrĩho 300 mutiagaga mbeca. Rĩu ũkorete ũkona atĩ nginya gũ create that job ya na gũ clean gũtirĩ. Atĩ nĩ mũrĩthia nĩ mũgũthiĩ handũ kaunti nĩ na create tũmawĩra, nĩ mũrathiĩ mũkaruta tũmawĩra tũnini hau ũguo mĩeri wiki 3. Rĩu ũrakora rĩu gũtirĩ tũmawĩra tũu. Niĩ hakwa ndingiuga thirikari nĩ ĩra create jobs harĩa tũkinyĩte thaa ici, gũtirĩ kĩndũ takĩo thirikari ĩreka. Rĩu nĩ mũndũ rĩu aretha njĩra ciake ũrĩa ũngĩka kũ-hustle, na most of ũrakora na mũndũ arathiĩ kũ-hustle he mũndũ private. Na mĩereke ngwĩre gũthiĩ he mũndũ private ũkanginya kamũcara karĩa arakũhe nĩ kanyitwo nake nĩ kũgiginyana. Ona no rakwa atĩ rĩu nginya rĩmwe ũrahe wĩra mũndũ na nĩ kũmũiguĩra tha, ũkona atĩ kaba ndĩmũhe mau merĩ na hwaĩ-inĩ gwake nĩona kĩndũ gĩa kwĩinũkia. No rĩu ti atĩ wamũhe nĩ gũkorwo atĩ we nĩ wĩhotete. Ona rĩu nĩ harona mũndũ ũcio nĩ agĩkire kĩkameo kaũndeithio hwaĩ-inĩ nĩ gwetha kĩragu na wamũrora ma biũ mũndũ ũcio ma nĩ athiĩte cukuru mĩaka 5 university no nĩ agĩte opportunity. Na ti atĩ nĩ mũndũ warĩkia thaa ici, ni mũndũ ũrĩkĩtie arakwĩra niĩ ndĩna mĩaka 3 ndĩna 5 na ndirĩ ndona, thiaga ngero eterera, ngoria ngero eterera. So gakora kwĩna wagi wa mawĩra biũ kwĩna wagi wa mawĩra. Nĩ tukoretwo tukiona andũ aingĩ makĩoya ikinya rĩa gwetha agent arĩa mekũmatwara nja wa bũrũri gũkorwo magĩthiĩ gwetha wĩra, nĩ tondũ toguo waiga gũkorwo tũtina rĩera rĩega rĩa kũrutĩra biacara, noho mĩeke ya mawĩra ĩgakorwo ĩkunderete. Nĩ ũrona rĩrĩ tarĩ ikinya rĩgũteithia andũ ethĩ na njĩra njega kana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo atĩ tũraruta andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ tũkamatwara nja wa bũrũri? Haya, niĩ ona kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma kũrutwo andũ aya a Kenya matwarwo kũndũ kũngĩ? Kaĩ thirikari ĩtangĩ-create mawĩra atĩ nĩgetha mũndũ ũcio rĩ ona we athomera kĩo arathomera rĩ ma create opportunities nyingĩ nĩgetha mũndũ ũcio arutĩrwo wĩra gũkũ Kenya, to nginya athiĩ nja. Tondũ rĩu rĩngĩ nĩ ũrakora some agents ti othe but some nĩ ũrakora atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ nĩgetha gwethere wĩra gũtware nja rĩ ũrakora mũndũ arathiĩ gĩcagi akera mũciari ndĩretio agent na anjĩtia 200,000 andũ arenja. Mũciari nĩ kĩĩ kĩngĩgwĩka? Ekũnyita kagombe endie, ekũnyita kĩrĩa kĩhakuhĩ endia amũne. No nĩ aratũire kaga maũndũ akĩmũthomithia acoke endie kĩrĩa nake onaga athũkũmagĩra by end of the day, endie nĩgetha mwana ũcio amũtware nja ya bũrũri. Na ũgathiĩ ũgakorwo na nja ya bũrũri rĩ acemania na agent mũru, mbeca icio ikorĩra. Nona so niĩ hakwa yes nĩ wega ũguo mangĩ-create mawĩra andũ magĩthiĩ nja, no niĩ ingiuga atĩ kaĩ thirikari ĩtangĩtũ-create wĩra gũkũ gwitũ na still ona ĩgĩ-create mawĩra gũkũ gwitũ ĩrĩhe wega, tondũ reke ngwĩre
hau hamarihi ni hari thina ni ukora ni unaruta wira muingi no kamushara urainukia hwaini ona ni uraigwa thoni kuga kuri urutaga wira tondu mundu akwe niguo umaga tene kai kiro thukumaga ukamara ndimenya no riu ni riri maisha me iguru irio cina goro na riu urakora atiri gutire na kamushara karona gatiri na teitho karakuhe nona an example ninguko example na nyini ni maga na ni ukoraga taru ithuĩ rĩngĩ nĩ wathiĩ kwĩyũkĩrĩria ũrĩmi-inĩ tũtwĩragwo kilimo biashara ga kilimo iko na pesa reke ngwĩre thiĩ ground nĩgũkũmenya kilimo nĩ ĩrĩ mbeca kana ndĩrĩ iyo niyo kwiraga twerekeire haha nĩ mathirikari rauga nĩ tũya fertilizer rĩu nĩguo wona the reality tũrona kinya handũ gauga thirikari tũrani tũya fertilizer ĩno ugakinya handu kona ni iraga no haya riu wageria ringi ko ni guthie kaundu kau ga kwathie urimi-ini ugakorwo urimi ucio no urega kiria ina nina ku demand indo nyingi cia dawa ke no wathie duka warora kirenderio ciinago woka marketing ni guthie thoko guru ni kuo kuharaganu biu urakora riu ringi mboga wahanda mboga ni respected at least ona magikugurire wegega magigukinyirie ciringi 30 Nakora mboga yaguriro ciringi ciringi 2 ukarigwa ati ono hari warageria kwiyukiriria hatiri no teithio ukona riu tuge twina thina by the way kwiyukiriria gutire mwena tungiuga wi mwega urageria mwena uyu kagutho mwena ukageria mwena uyu kagutho mwena uyu so ithu twikarite oguo no rimwe ni gukiagira tutingikiuga gutiagiraga rimwe ni kwagiraga no kauga enyewe saizi ni rajitikirire yeah Ucio ni uge wa amwe haria turi nao thiini wa guku studio citu tugithii na mbere na ndereti tu muthenya wa umuthi no kwa hinda riri tuguikiria oro hanini tumenye mamwe ma maria turathii na mbere na gukuhaririria thiini wa Inoro Miaraho tugucokereria thutha wa ndagika itari coho Nitwacokereria riu arikireka ria muthia ria uge waku muthenya wa umuthi ndira kwambiriria nawe wa ngui tondu ni gutiriha turatiriha na ni utwirire ni urutaga wira waku ni maundu mariku urona ta mangiko kwagirithia kana kunina thina uria turi naguo ihinda-ini riri wa wagi wa mawira Okay maundu maria ningiuga mangiko ri ni go create more jobs and go create more jobs ri ni manyihanyihie taxes tondu the more tax iguru ni urakorwo na mwandiki ndangihota kwandika mundu nigetha gukorwo na more opportunities mundu ni kwata kwega kawira na hote kwandika mundu ungi so ni hau niho ingiuga magerie kutunyihanyihiria that kunyihanyihia kiresho ya kurenga muno yeah okay giuka kuriwe warui no nyende utwire inywe muri ta kambuni ya andu kiumbe hi ni mukoragwo no nyitaniri na thirikari gutigirira ati ona andu aria mothomithia thukuru ni makorwo magiteithika na mawiro na kugerera thirikari ta cia kaunti na thirikari nene thank you muno Wambui Kenya jitakania na Regina ati kihonia kia thina uyu twina guo wa mawira ni private sector private sector ya danduke ihote kwandika adu na heo an enabling environment like here an example ya thibitari witu for example tuikoragwo na 50 bed capacity ko ni twadanduke tukinyia andu igana no gutu tugwika atia no gutu tukwata kwandika andu ingi na riu kira kigutuma twiki uguo ri ni tunyitane na thirikari thirikari ikona deliberate nikio gugo uhoro wa passion ikona passion ya guthondeka mawira na jitika ina Regina iko ri deliberate yuge fana riu thina uri hari ukinyite no kinya tunyitanire ithuothe na muno the private sector tuhoyo an enabling environment taru thibitari witu nitweka kindu ta chemotherapy for example tugiteithio twandandure capacity noguo tukwandika andu aingi ni twikaga neurosurgery na all those surgeries tugiandanduka noguo tugwika atia noguo tukwata kwandika andu aingi no
no kinyo ko deliberate thirikari yuge thina wi haha na solution ni andu aya and this is what you are going to do kumanagia na riu tugwe okay timi bia ajani no reke twambiririe tutigaturage tugage horo wa wagi wa mawira reke tuge twambiririe tuge thirikari rege ko na mucemanio na stakeholders yothe yuge ni gutugwika this is what you are going to do to start solving this problem handu hau turatugaga twina thina wa mawira iko ciothe tukihinga cigo cia muthia thengi muno ni kuheo kanya gaka ya kugeria ko twist na solution ya mawira iyo tweka ore na njuge thina uti thina munene andu mangikate andu manginyitanira ko ni tukorwo ithuthe tunyitanire tuge thina uyu ni tukunina ndoki ya guthira no uthire ni ngatho muno mundu gwitwa ngoi tukihinga cigo cia muthia okeni nigucokia ngatho ni this opportunity gukorwo ni haha ni kindu ngwira mundu ndugetigire uka ambia na kila kinini wina kio ukangira odi ni gugubanga uria kuhana uketuhazora tutigategemee undu umwe muno muno ucio ni Jane Wangoina no tuma na William uri kuona muigwa uria uraigwika ta wina ruo makiria wa wagi wa mawira na kwa hinda riri ndenda gutare mwena uria ungi kuri mucoki nigetha nake akorwo agituhingira Thank you muno Wamboina ithi tugitiri hanage nine twi nao mukiro uyu gwa studio gwadie nawe Regina nyete na hini arikirie college no ni ararigwo ni guthii gwetha wira kana nyande yandiketwo guo muraririria agitwiti uria kugeria kwandika kana kwanjiriria kaundu ni maundu mari kwa ngirongoreria na angianjiriria uhoro ucio te nigetha ukinyanire niguo thank you muno ni kiuria kiega mundu urenda kwandika wira kuna maundu maingi angika na wa mbere ni kwamba guthoma na thiku ici titariria tene ati mundu ingiraga wira ni ndi college by then ndambitie wira wa kwendia nguo cia mutumba thaici information ni nyingi muno thimu-ini YouTube mundu no athome uhoro wa kwambia biashara tondu uhoro wa entrepreneurship ni uhoro ungi different na kwandikwo wira ni wagwo ni kwariria customer wega ni wagwo ni kumenya ni urathi kwenderia kindu kiu rokaritiria wikarite niki kirendekana tondu rimwe mundu aigaga ndirona nguo ni ciraruta wira na ringi ona itikugurwo koguo na uhote ucoke umenye capital ya mbeca ciaku na tubeca tuiga ni wira uriku ngiruta na ihenya ukuhe mbeca wira wa kwendia ta mukawa kwa saido cia kuria ungiuga ni ku boil matumbi ucio ni undu wendagia on the spot kwe biashara cia cash kwe biashara cia gukombithia koguo hena kaundu wagwo ni guikara thi wicirie wega no uthie YouTube uthome wigua andu angi manambia biashara ciao uria manathie no uthie wethe mentors mari kuo itura-ini ritu aria mararuta biashara no umorie ingienda ndina ngiri ciakwa 10 ingika atia nigetha ndute wira koguo opportunity cia support ciekuo tondu kuruta wira nakuo ni undu ungi different gukira kwandikwo kindu ingira andu anini mitandao-ini itu ina maundu turerorera ni marenda popcorn ikaundu kara tuthuka uguo rucio ni ndiratwarithia ngari muthenya uria ungi nona biashara ni ri stages ati ni ndaika kaundu kana ngakura wina vision no hena point A iria agio ni kwambia biashara yothe point A koguo ukathii wambatite kaundu kanini karenda lot of financial discipline ti wendio muthi ukaria ciothe ukamenya ndariaga faida na rucio ni ndirenda kugura stock ni ndirenda koguo hena githomo kirendekana na mundu ndagetigire andu aria othe twirire marutite mabiashara the biggest no ho mambirie koguo stage 1 no muhaka no korwo we patient is a process korwo we patient within ugituma kwasa ugikora mundu munini uretuma uretuma ni akuhota gukira tene ni eguthie kuri arathie tha indo ciake okendie arute wira utuku na remember especially mundu munini nginya utari na family mundu na no arute mathaa 16 muthenya umwe arute wira kende atwendete ona tutienda kunoga koguo ungirutira wira ucio ngenya ni ugukura na ukure makiria no ndungi ngukwira mucoki to nie ni nduta wira wa
kurorera andu mathabu even now kwa andu mathondeka faida Kenya na marakoria mawira thiini wa bururi uyu koguo ne tutige ningi gukorwo twi so negative ati ne tatwetereire guthie na mundu ero riu ni athie kuria kwenda nona tukorwo twi positive ati ona economy ritu no riraruta wira kwi biashara cirakura kwi maundu mangi manene marahanika nigetha mundu uri uraruta wira akwe positive ati umuthe ndaimira ni ngona customer ni ngwendia ni ngukuria wira next year ni ngukuria unena nenehe mwaka ucio ungi ni ngugura ngari. We have to be really positive nigetha tukurie economy na ndakena muno ni kunjeta. Thank you muno. Bwana Nje gatukirikia nawe he kaundu tuhutirie harire tuthire guikiria ati inyue riria mundu oka gwetha wira ni mumwiraga corona experience ya miaka igana ona ni gukoragwo na joke ikoragwo ikirwo ati mundu oka gwetha wira ria mbere agetio experience ya miaka 15 kaundu kau gokagira ha na maundu mariku murongoragiria muno makiri riria mundu oka gwetha wira ria mbere tukirikia thank you muno ni kiuria kiuga na ona he mundu wari uhoro wa experience na kwiragwo experience is the best teacher nigo tugaga no riri experience no nginya ikorwo ho tondu ni he kindu gitagwo life cycle ona ngi yambagiriria na igatwika itumbe igatwika kagunyo ira tweragwo lava pupa ngaki adult uguo koguo he kindu gitagwo life cycle leke tugie na mindset ya kwambiriria thi start small and grow big then watu na guo thini wa employment inde twini cia experience ri urakora ati mundu arenda kwambiriria ta manager onete kuga ni manager ri arenda kwambiriria na mushara wa manager no ru kambuni nacio ni ile structure na ni ile kindu witagwo job grades ugakora ati mushara uyu urenda ri ni wa position ile ya manager kana supervisor no nayo wira uyu ri ni urenda mundu wina experience ka oko ni leadership skills oko ni performance management oko ni conflict resolution oko ni uhoro wa understand uria biashara iraruta wira koguo ni maenda ka experience ka miaka 5 kana 3 kana 10 no ru mundu tu nake auma cukuru ri arenda kwambiriria hau na twina mindset njuru muno by the way especially andu aria marathie magathoma twina kindu gitagwo ni ndirona tari matharau ukona ati he mawira ni tangiruta ndathire guthoma ucoke wa unjire nyambiririe thi niki kaindekaga atia cukuru no riri reke andu macenjie mindset iyo reke twitikire kwambiriria haria thi and then we grow through the structure tondu haria thi ri no guhata na experience irakiendekana no ko harendekana o personality skills attitude ni we gwika tu maundu tunini undu uri ungi ni tondu wa economy itu uri hana gutire na mbeca cia kwandika andu acio ingire andu ni metikire nginya kuruta mawira metagwo internship ni metikire nginya kuruta wira witagwo volunteership mundu agathia ka volunteer tondu volunteer ri bado hena experience handu ha guikara mucii no ni urakora he mundu rauga nie kabandure mucii agikorwo ni mutikundiha kabandure mucii no nyiramera atiriri hatire bata wa guikara mucii aiko no one fair ya guthio gatinda handu ugati onoko ndu kurihwo no wina uhoti wa guthie hau thio ikare hau tondu waikara hau muthenya umwe kana wiki imwe kana thiku igire no wagia na experience ire ga guteithia gucokia kiuria kiura ti dokiwa experience reke tutige gweterera kaundu kau thank you muno to cokeria ngatho cia mwanya na ni gwitikira kunyitania na ithuĩ tũrĩkĩrie hau kumana na mathaa ageni arĩa niĩ nyuma nao mũno nĩ ndagĩtarĩ Regina Kĩng'ũri nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri na mũthuri ũgwĩtwo John Njenga nake nĩ mũtaaramu wa wandĩki wa mawĩra na nginya ũruti wa mawĩra gĩa na mĩaraho mĩega tũrĩkĩrie hau nĩgetha gutige moko-inĩ ma Wambui akugire uhoro na no uthomera mohoro ma Inoro Mĩaraho ni njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki na togo Mũcoki ugana ni njĩtagwo Wambui wa Macharia na ndugathi kuraya ni tondu thutha wa ndagĩka nini ni ngukorwo ngicokereria ha niguo ngorwo ngikumenyithia mohoro ma Inoro Mĩaraho tucemanie hĩndĩ ĩyo.